Agiri wakwa Rangĩra ngoro yakwa. Tondũ Tondũ arangĩri ono marutaga watũ. Ta weta mwaki We mwaki wa nyũmba. Ndakũhoya. Ndakũhoya njakĩre tondũ tondũ cia kwĩyakĩra no irĩmomoka. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Ĩka ũguo tondũ wa Mwathani. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. Tũkwambĩrĩria maho kĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na ithuĩ tũkũmũtongoria nĩ Mũgumo-inĩ West. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũkũrathimwo. Nĩ tũkũrathimwo. Mwathani agocwo. Tũkwambĩrĩria na rwĩmbo namba 183 na tũgũtongorio nĩ aini aitũ. Praise team, karibuni. We nowe mũtheru, Ngai Mũrungu witũ, rũcinĩ tene nĩtũgũkũinĩra. We nowe mũtheru, mwega na mũthingu, Ngai nĩ ũtatũ, ningĩ no ũmwe. We nowe mũtheru, araika atheru, nĩmegũkũgooca magĩgũkumagia. Harĩ akerubi ona serafi, othe nĩmegũkũinamĩra. We nowe mũtheru, ũrĩ hitho ndũngĩhota kuonwo nĩ maitho maitũ. We nowe Mwathani, gũtirĩ ũngĩ tawe. We mwene wendo, ũtũrathime. We nowe mũtheru, Ngai Mũrungu witũ, rũcinĩ tene nĩtũgũkũinĩra. We nowe mũtheru, mwega na mũthingu, Ngai nĩ ũtatũ, ningĩ no ũmwe. Mwathani agocwo. Ciugo cia gũtũtongoria ikuma kĩambĩrĩria 8 kamũhari ka 1. No rĩrĩ, Ngai nĩarĩkanĩire na Nuhu o hamwe na nyamũ ciothe cia gĩthaka o na mahiũ marĩa mothe aarĩ namo thĩinĩ wa thabina, na agĩtũma rũhuho rũhurutane gũkũ thĩ, namo maĩ makĩambĩrĩria kũhwa. Mwathani agocwo. Praise team. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Hallelujah. Amen. But you turn to the person next to you, umugeithie, umukaribisha service ĩno, nĩ tondũ Ngai nĩ etĩkĩrĩte tũkorwo kuo. Amen. Ngatho ici Mwathani twacitũma nĩ tondũ wĩ mũnene. Hallelujah. Makofi kwa Yesu. Ngatho ici ndacitũma. Mwathi wakwa nĩ ũndũ ũcio manene ũningĩire ũratũrwo kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku. kĩambĩrĩria. Ũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ. Mbona nguma na ũgociro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Mbona ũgociro gũcokerera. Ĩni rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ. Etagwo Jehova mũnene wa ita. Arĩa wĩtongoreirie matihotagwo. Mbona ũgociro gũcokerera. Ĩni nguma na ũgociro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Mbona ũgociro gũcokerera. Nguma na ũgociro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Mbona ũgociro gũcokerera. Ngai wa matu-inĩ nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio. O Ngai wa matu-inĩ nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio. O Ngai wa matu-inĩ twakũgoca ũmũthĩ, twakũgoca ũmũthĩ, twakũgoca ũmũthĩ. Ngai wa matu-inĩ nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio. O Ngai wa matu-inĩ nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio. Hallelujah. Ngai wa Isiraeli, gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga, gũtirĩ ũngĩ meka. Ngai wa Isiraeli, gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga, gũtirĩ ũngĩ Ĩni meka. Ngai wa Isiraeli, gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga, gũtirĩ ũngĩ meka. Ngai wa Isiraeli, gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga, gũtirĩ ũngĩ Ĩni meka. Ngai wa Isiraeli, gũtirĩ kĩhoti tawe, maũndũ marĩa wĩkaga, gũtirĩ ũngĩ meka. Ngai wa Isiraeli, gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga, gũtirĩ ũngĩ meka. Ĩ Ngai wa Isiraeli, gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga, gũtirĩ ũngĩ meka. Ngai wa Isiraeli, gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga, gũtirĩ ũngĩ Ĩni meka. Ngai wa Isiraeli, gũtirĩ mũhanania tawe, maũndũ marĩa wĩkaga, gũtirĩ ũngĩ meka. Ngai wa Isiraeli, gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga, gũtirĩ ũngĩ Ĩni meka. Ngai wa Isiraeli, gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga, gũtirĩ ũngĩ meka. Ngai wa Isiraeli, gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga, gũtirĩ ũngĩ meka. Hallelujah. Amen. Twakwambararia mwathani gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jehova. Ũguo nĩguo twaiga rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ na ma gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Hingũra kanua gaku wĩre Jehova atĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, nĩ tondũ nĩ atũrehire haha twĩna ũgima wa mwĩrĩ, nĩ atũmenyereire, nĩ atũtongoretie wiki yothe, wiki ĩ ng'ima. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe mũthamaki. Tuga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe mũthamaki, na we wĩ mwĩhokeku Jehova. Tuga wĩ mwĩhokeku mahinda mothe mũthamaki Jehova. Tuga wĩ mwĩhokeku Jehova, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jehova. Nĩ twakwambararia baba na twauga nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kila siku na kila saa u mwaminifu Bwana, u mwaminifu. na kila saa, umwaminifu Bwana kila siku, Kila siku na kila saa, mwaminifu Bwana. Kila siku, Kila siku na kila saa, mwaminifu Bwana. Kila siku, Kila siku kila saa, na kila saa, mwaminifu Bwana. Mwaminifu siku zote, umwaminifu daima, si siku moja tu, ni siku zote. Umwaminifu Bwana, umwaminifu siku zote, umwaminifu daima, si siku moja tu, ni siku zote. Umwaminifu Bwana siku zote, kila siku na kila saa, Mwaminifu Bwana. kila siku, Kila siku haleluya, na kila saa, mwaminifu Bwana. Kila siku, Kila siku na kila saa, mwaminifu Bwana. Umuthenya, O muthenya, mahinda mothe, wĩ mwĩhokeku Baba. Umuthenya, O muthenya mothe, wĩ mwĩhokeku Jesũ. Tuga wĩ mwĩhokeku rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jehova, na nĩwagĩrĩire kũgocagwo mahinda me mothe. Tunakiria kwamba ti ũmũthĩ tu mũthamaki, o Jehova, twauga atĩ nĩ mahinda mothe, ti ihinda rĩrĩ mũthamaki. We twauga wĩ mwĩhokeku Jehova, we wĩ mwagĩrĩru Jehova, wĩhokeke wĩhokeku waku mũthamaki ndũngĩringithanio na wa mũndũ wa thĩ Jehova, na nĩkĩo twauga wĩ mwĩhokeku, nĩ twauga wĩ mwagĩrĩru mwathani, nĩ wagĩrĩire gũthathaiyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Oh, Jehova, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, nĩ twakwambararia na twaiga nĩ wagĩrĩire mũthamaki wa tha. Oh, ikaire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene mũthamaki, twauga wĩhokekete o kwĩhokeka mũthamaki rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki. Wĩ mwĩhokeku Baba, wĩ mwĩhokeku Jesũ, hĩndĩ ciothe, mahinda mothe, wĩ mwĩhokeku Baba. siku, kila saa na kila saa, umwaminifu Bwana. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Ngai, wĩ mwĩhokeku, wĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ mothe Ngai, wĩ mwĩhokeku ona mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo tũnganire nĩgetha tũke haha karĩma igũrũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai witũ gĩa gũtũnganagio nawe, nĩgetha tũke tũmathe ũthiũ waku Ngai, nĩgetha Ngai witũ ũtuĩke wa gũtũrathima na ũtuĩke wa gũtuĩka maũndũ manene na ma goro. Na rĩu nĩ tuoka mbere ya gĩtĩ gĩa ũthingu tũgĩgũcokeria ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. O mũndũ wĩ gĩikaro gĩkĩ ena kĩhoto gĩa kuga we wĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa mũtũrĩre wake Ngai, tondũ nĩ ũmwarahũrire, wamũruta gĩikaro-inĩ gĩake, wamũhe hinya, wamũmenyerera kũu barabara-inĩ. Mwathani Ngai witũ noka haha nyũmba-inĩ yaku nĩgetha uge Ngai witũ nĩ wĩ mwĩhokeku Ngai. Kiumia kĩu gĩthiĩte gĩthirĩte Ngai, na nĩkĩo Mwathani watũhotithia gũka. Tũgũkwĩra wĩ mwĩhokeku tondũ nĩ ũtũmenyereire na nĩ ũtũrathimĩte Ngai. Tũkuga wĩ mwĩhokeku Ngai tondũ nĩ ũtũheire nĩgetha tũke Ngai witũ tũkũhe mabataro maitũ mahinda ma kĩroko kĩa ũmũthĩ, tũgĩgũcokagĩria ngatho na tũgĩkwambararagia toguo twakwambararia Ngai, tũgĩkũinĩra ona tũkĩkwĩra wĩ mũtheru Ngai. Kwoguo nĩ tũkwenda kuga nĩ thengiũ nyingĩ mũno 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 nĩ ũndũ wa thayũ ũrĩa ũheanĩte Mwathani witũ mĩciĩ-inĩ itũ, ũrĩa ũheanĩte mawĩra-inĩ maitũ, ũrĩa ũheanĩte bũrũri-inĩ witũ. Na nĩkĩo Ngai tũkire, tondũ Ngai witũ korwo nĩ kũrĩ mũndũ wona mathĩna tũtingĩrĩ gĩikaro gĩkĩ, arĩa matakoretwo mena makĩigua mĩrĩ ũru Ngai witũ matirĩ gĩikaro gĩkĩ. Ithuĩ tũkire tondũ Ngai nĩ ũtũhete thayũ ũcio. Kwoguo nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho. Nĩ thengiũ Mwathani, no tũkwenda gũka mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene kĩa ũthingu tũgĩkwĩra tũtiagĩrĩire maitho-inĩ maku, tondũ ithuĩ tũrĩ andũ ehia. Kiumia kĩu gĩothe kinya rĩrĩa twĩrĩgĩte gũka haha karĩma igũrũ tũtũngane nawe, tũikarĩte tũkĩgũaga mehia-inĩ Ngai, tũgĩkaga maũndũ marĩa mataringanĩte na wendo waku Ngai. Ithuĩ Mwathani Baba witũ ũgatũkora twĩ kũu mũtondo-inĩ wa mehia, tũgĩka maũndũ marĩa Mwathani matangĩgocithia rĩtwa rĩaku Ngai, tũkĩario mĩario ĩrĩa ĩtangĩgocithia rĩtwa rĩaku Ngai, tũgĩthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩthiagwo nĩ arĩa matakũĩ Ngai, tũgĩikara cikaro iria itagocithagia rĩtwa rĩaku Ngai. Kwoguo nĩ tũkwĩhĩirie na nĩ tũkwenda gũka mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai, tũgĩkwĩra Mwathani ũtũrekere mehia maitũ, tondũ wena twaiga tũtirĩ ehia nĩ kũhenia tũkũhenia ngoro citũ. Mũndũ o wothe wĩ haha Ngai, reke thuthurie ngoro yake nĩgetha amenye kũrĩa agerete kiumia kĩgima Ngai, nĩgetha tũgĩe na kwĩrira Ngai, nĩgetha ngoro citũ ikorwo inyitanĩte nawe Mwathani Baba witũ, tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo gĩkĩ Mwathani witũ ũtũrehire nĩgetha tũrute no tũtare. Kwoguo nĩ tũkwenda kũhera mehia maitũ, nĩ tũkwenda kũhera mehia ma andũ aitũ Ngai, nĩ tũkwenda kũhera mehia ma kanitha waku mũtheru Mwathani Ngai, nĩ tũkwenda kũhera mehia ma ndungata ciaku, nĩ tũkwenda kũhera mehia Ngai witũ ma mũndũ wothe ũrũgamaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tũkwenda kũhera mehia Ngai witũ nĩgetha ma bũrũri witũ, nĩgetha mothe Ngai wona watũtheria irathimo na ũtugi Ngai nĩ igũcoka kũharũrũka na nĩ tũgũcoka gũtuĩka a kũrathimwo nĩwe. Ũratwĩra Mwathani Ngai witũ kĩrĩa kĩgiranagia tũtwarane hamwe nawe no mehia, na nĩkĩo twahera mehia maitũ Ngai, nĩgetha ũtũnyite na guoko gwaku kwa ũrĩo kwa ũthingu, nĩgetha tũtwarane na ithuĩ Mwathani ona kiumia gĩkĩ kĩambĩrĩirie Ngai, nĩgetha watũnyita na guoko Mwathani tũgĩthiĩ mĩikũrũko-inĩ, tũgĩthiĩ mĩambato-inĩ, tũgĩthiĩ maũndũ ma o mũthenya marĩa mathiĩte makĩritũhaga mũno, we ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ twĩtheretie Ngai, no ũgũtuĩka wa gũtũkĩria mĩkuru ĩ nduma ta ya gĩkuũ. Nĩkĩo Mwathani tũkwenda kũhera nĩgetha Ngai wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ tũnyitĩte na guoko gwaku kwa ũrĩo kwa ũthingu. Nĩ thengio Mwathani Ngai witũ, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru ũrĩa weũmbĩire na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, kũrĩa matũnganĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ magĩthathaiya rĩtwa rĩaku Ngai na magĩkwambararia. Mwathani, arĩa othe magwecaga rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twamaneana moko-inĩ maku Ngai, o harĩa mũndũ athire kũrĩithio nĩwe, nĩgetha Mwathani Ngai wĩtĩkĩre kũhutia Ngai witũ arĩa moimagarire, nĩgetha makarĩithio nĩo. Na nĩ tondũ Ngai Mwathani witũ nĩ tũĩ ona no kũrĩ mathiaga magacũthĩrĩria online, twamaneana Mwathani moko-inĩ maku arĩa marĩ mĩtandao-inĩ, nĩgetha ona rĩrĩa mekwarĩrio nĩ kiugo gĩaku Ngai, ona mahutio ngoro thĩiniĩ Ngai, nĩgetha magarũrũke mĩthiĩre yao Ngai witũ, na ĩtuĩke ya kũgocithia rĩtwa rĩtũ. Nĩ tũkwenda gũkĩneana andũ othe metainwo na rĩtwa rĩaku, ona arĩa matarĩ marakũmenya, ona arĩa matoĩ nyũmba ya Ngai witũ, na arĩa monaga Ngai witũ gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai no wĩra wa tũhũ. Mwathani Baba witũ, nĩ tũrenda kũmaclaim thĩiniĩ wa nyũmba-inĩ yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgĩgũthaitha Ngai, especially kanitha witũ ũyũ wa TTC. Nĩ nyũmba ĩno itũ nĩ nene mũno Ngai Mwathani Baba witũ, na nĩ tũhoyaga rĩrĩa tũngĩihũra gũkũ kinya kũrĩa first and second balcony, tondũ twamĩakire nĩgetha Mwathani Ngai witũ tũkoragwo tũihũrĩte gũkũ ithuĩ ithuothe arĩa metainwo na rĩtwa rĩaku Ngai, na nĩguo tũgũkirĩmu arĩa me mĩciĩ-inĩ Mwathani ũtukage wa kũmohorithia nĩgetha magoka, tondũ nĩ tũĩ Ngai witũ rĩrĩa Mwathani mũndũ aimagarĩte nĩ arathimagwo gũkorwo rĩrĩa ũikarĩte o handũ hamwe. Mwathani Baba witũ ũkamohorithagia nĩgetha magoka tũkarathimwo tũrĩ ithuothe. Kwoguo nĩ tũkwenda gũgũthaitha Ngai ũtuĩkage wa gũtuohorithia nĩgetha tũgokaga nyũmba-inĩ yaku Mwathani witũ, na makĩria gũgwĩtigĩra na makĩria ũkĩkwĩhoka. Kwoguo nĩkĩo tũrenda kũreheana igongona ciothe irũgamĩtio rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, ona ndungata iria iratungata wĩtĩkĩre kũmarathima o harĩa marĩ, o Ngai witũ makanitha marĩ na ũtiganu Mwathani witũ magoce rĩtwa rĩaku. Naguo bũrũri witũ Ngai ũtuĩke wa gũgwĩtigĩra, bũrũri witũ ũtuĩke wa kũgĩa na thayũ Mwathani, ona kanitha witũ ũtuĩke wa kũgĩa na thayũ, kanitha wa Kristo Jesu ũrĩa wĩ ngoro-inĩ citũ ũtuĩkage wa gũkena nĩ ũndũ waku Mwathani. Kwoguo nĩ twagĩũka magũrũ-inĩ maku tũkĩririkana kanitha witũ wa Presbyterian, from the moderator of General Assembly, especially this difficult time, twamũneana moko-inĩ maku na bamĩrĩ yake, nĩgetha Ngai ũthiĩ ũkĩmomagĩrĩria ũkĩmaheaga hinya wa gũthiĩ rũgendo, tondũ Ngai witũ nĩwe ũheanaga thayũ, nĩwe ũheanaga gĩkeno kũrĩa gũtangĩkeneka, no nĩ tũkwenda kũmambararia na kũrĩ we ona kũmatungata. Na the entire office twamĩneana moko-inĩ maku rĩrĩa mekũruta wĩra waku mũritũ Mwathani Ngai witũ, ũtuĩkage wa Roho Mũtheru gũikarania hamwe nao, nĩyo ngwatanĩro, na nĩgetha rwario makaragia rwario rũmwe, na kanitha witũ ũgathiĩ na mbere na ũkagĩa Ngai witũ na Roho waku Mũtheru igũrũ rĩao. Mwathani Ngai witũ, nĩ tũkwenda kũneana all the presbyteries this morning. Mwathani Baba witũ, twaneana presbytery ciothe moko-inĩ maku rĩrĩa megũikara thĩ magĩcira ũhoro wa kanitha waku, wĩtĩkagĩra Ngai ũkoragwo kuo na metĩkĩre kũhũthĩrwo nĩwe, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩthereme na rĩthiĩ na mbere. Tũkwenda kũneana parishes ciothe Mwathani Ngai witũ na ndungata cia parishes icio, nĩgetha wĩtĩkĩre nao kũmatungata. Tũkaneana parish itũ ĩno ya Thika Town, tukaririkana high level Mwathani witũ na members ya othe, tukaneana kĩanjaũ moko-inĩ maku Ngai na members othe Mwathani Baba witũ, na tukaririkana mũtungate witũ na bamĩrĩ yake, na tukamũneana moko-inĩ maku rĩrĩa gũtũrĩithia Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũharũrũkaga Ngai witũ ũkaragia thĩinĩ wake, na ũmũhe ũũgĩ na ũmenyo Ngai witũ wa gũtarania maũndũ. Mwathani Baba witũ Ngai twakĩmũthaitha wĩtĩkĩre kũmũtungata o ta ũrĩa watungatire ndungata yaku Solomoni ĩkĩũrio kĩrĩa ĩngĩenda kiuge kũheo ũũgĩ, na rĩrĩa wamũheire ũũgĩ wamũheire maũndũ maingĩ. Ona Herodasi arĩa twĩ nao Mwathani twamaneana harĩ we, nĩgetha rĩrĩa megũtungata ũmaheage ũũgĩ, nĩgetha makahotaga kũgera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Ngai, ona cikaro ciao na mĩkĩre yao ya maũndũ ĩgakoragwo ĩna ũtuganu na andũ arĩa angĩ, nĩgetha Mwathani Ngai witũ tukonaga mahana Jesu. Tũkonaga aya nĩ andũ ahonoku na nĩ andũ metigĩrĩte Ngai. Mwathani gĩtũteithie gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa mĩega na mĩagĩrĩru. Nowe tu ũngĩgarũra mĩthiĩre itũ Ngai nĩgetha ĩtuĩke ya kũgocithia rĩtwa rĩaku, nĩgetha ũtungata ũrĩa mekĩrĩte thĩinĩ wao magĩtungata kũu ma district Ngai monekage Ngai witũ marĩ andũ magwĩtigĩrĩte, ona arĩa maratungatwo makamerirĩria na makamathikĩrĩria Ngai na makenda kũigua ciugo cia Mwathani. Na ithuĩ tũtungatagwo twakũhoya Ngai witũ tũteithie kũmarũgamaga nao nĩgetha tũkũmahoyagĩra nĩgetha Ngai ũmateithie nĩgetha kũrĩa othe marĩkaga tondũ nĩ makoragwo na mawĩra maritũ ũgatuĩka wa kũmatungata na kũmeka wega ona mĩciĩ yao. Kĩmaririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, twamaneana harĩ we, twaneana members ona othe district ciothe ũtũhete moko-inĩ maku Ngai na members ao makĩria kũmohorithia nĩgetha Ngai witũ rĩrĩa gwatanywo nĩ gũgũthio district makohokaga magathiĩ kũigua kiugo gĩaku nĩgetha Ngai kũu Baba witũ ũmaĩkagĩre hinya igũrũ rĩa mũtũrĩre ũyũ mũritũ wa gũkũ thĩ, na nĩ marĩhotaga gwĩka maũndũ mao na nĩ ũrĩ marathimaga Ngai na no Roho Mũtheru no arĩikaranagia hamwe nao. Koguo twakĩneana Ngai witũ all the members of our congregations thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai ũmaririkane ona marathime. Twahoya arĩa matakinyĩte ũmahiũhahiũhie Ngai nĩgetha moke na nĩgetha tũkĩrathimwo tũrathimanĩrio hamwe nao na rĩtwa rĩa Ngai rĩthiĩ na mbere kũgocwo. Mwathani Ngai witũ tũtingĩriganwo nĩ kũririkana na bũrũri witũ, nĩ tũkwenda kũũneana moko-inĩ maku Ngai tondũ we nĩwe Mwathani ũheanaga thamaki. Twamaneana kũrĩ we na nowe twetereire igũrũ rĩa bũrũri witũ nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maritũhĩte, na tondũ we nĩ ũmoĩ na nĩ ũĩ maũndũ marĩa tũragerera Ngai, na nĩ ũĩ merirĩria ma ngoro citũ Ngai. Baba wĩ kũu igũrũ Ngai witũ tũrekere mehia akorwo nĩ gũkwĩhia tũkwĩhĩirie nĩgetha maũndũ mathiĩ makĩritũhaga, nĩgetha ũtũrekere Ngai na nĩgetha bũrũri witũ ũtuĩke wa kwagĩrĩra. Gĩtũririkane Ngai witũ, maririkane acio atongoria Mwathani from the president downwards Ngai, na tondũ we nĩwe ũĩ na nĩwe ũthuraga athamaki arĩa ega na arĩa oru, ĩtĩkĩra Ngai witũ kũmahũthĩra tondũ Ngai we wĩ Ngai. Mwathani Baba witũ nĩwe tũgwetereire igũrũ rĩa maũndũ mothe, ona Ngai witũ no tũgwetereire tondũ mweri ũyũ nĩ wa mbura na wa gũturĩria mbura nĩgetha Ngai witũ tũgĩe na kĩmera. Ona mbura no twetereire igũrũ rĩa bũrũri witũ nĩgetha kũgĩe na bũthi, nĩgetha ona mbia ciaga Ngai witũ mĩgũnda yarathimwo tũrute magetha. Ngai witũ ng'aragu no ĩgũthira. Twaĩgweterera Mwathani nĩgetha ũtũrathimĩre maũndũ macio mothe tondũ nĩwe twetereire na nĩwe tũkwĩhokeire Ngai. Gĩtũririkane mũno twagũthaitha. Tũtingĩrigwo nĩ kũririkana Mwathani Ngai witũ ona ciana iria university Mwathani Ngai witũ twamaneana moko-inĩ maku magĩthoma, ona arĩa matarĩ marona mawĩra Ngai marorũra gũkũ Ngai witũ maririkane Ngai. Tũkwenda kũririkana youth Baba witũ mahinda maya maritũhĩte mũno, amwe konaga nĩ ciana nini nĩ kũnyua maranyua njohi makanyua bangi ndawa cia kũrebia. Mwathani Baba witũ twakũhoya igũrũ rĩa ciana citũ Ngai wĩtĩkĩre gũtambũrũkia guoko gwaku igũrũ rĩao nĩgetha Ngai witũ mĩthiĩre yao Ngai ĩtuĩke ya kũgarũrũra mĩtũrĩre yao Ngai. Na tondũ arĩa andũ arĩa marenda mareka ũguo wothe na maramenderia nĩgetha megune na nĩgetha metongie, nĩ tũĩ Ngai ũtonga wa gũkũ thĩ no wa mana. Mwathani kĩmaririkane Ngai arĩa maratũma ciana citũ cithiĩ na mĩthiĩre ĩtagĩrĩire, tondũ onao kũmaninĩra ũtonga ũcio no ta kũbucia kwa ritho. Ngai witũ kĩmaririkane no meke wega. Nĩkĩo tũhoyaga ona tũkahoera yuthi nĩgetha mokage nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha maigua kiugo gĩaku makagarũrũka mĩthiĩre yao ĩgakorwo ĩna ũtiganu na arĩa tũgũthiĩ tũkĩonaga magĩtũgũgaga na kũu barabara-inĩ. Gĩtũririkane Mwathani witũ twagũthaitha. Rĩu tũgĩũkire haha karĩma igũrũ nĩgetha ũtwarĩrie Ngai witũ na ciugo iria ũtũmĩte ndungata yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nayo, nĩgetha Mwathani Ngai witũ atwarĩrie na ithuĩ tũthikĩrĩrie, na nĩgetha tũcenjie mĩthiĩre itũ nĩgetha tũthiĩ na mĩthiĩre ya Kristo Jesu. Tũkwenda kũmũneana mbere yaku Ngai nĩgetha Baba witũ akĩaria ciugo iria ũmũtũmĩte nacio gĩikaro gĩkĩ, ũmũhũthĩre Mwathani o ta coro Mwathani ũrĩ karĩma igũrũ Ngai nĩgetha ũiguĩke nĩ andũ othe arĩa me thĩ cia kũraihu matũthikagĩrĩria, arĩa marĩ just within ona arĩa me haha thĩinĩ congregation-inĩ matũthikĩrĩrie na gĩikaro gĩkĩ Ngai, tume tũrĩithĩtio nĩwe nĩgetha tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Ngai tuge nĩ makũna uma hamwe na ithuĩ na nĩ ũtwarĩirie. Ĩtĩkĩra kũmũrathima na bamĩrĩ yake, ĩtĩkĩra kũmwĩka wega na kũmũtungata. Ona mũtungatĩri witũ Ndeikeo kũrĩa arĩ na bamĩrĩ yake agĩtungata, twamwambararia na kũrĩ we Ngai nĩgetha wĩtĩkĩre kũmũrathima Ngai na wĩtĩkĩre kũmwĩka wega. Twakĩhoya maũndũ mothe marĩa megũthiĩ na mbere magĩkagwo kuma ndagĩka ĩno gũthiĩ na mbere kinya kĩrĩkĩrĩro. Twahoya Ngai witũ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha tũgũthikĩrĩrie na tũgwathĩkĩre, na nĩgetha Roho Mũtheru afro nĩ gĩikaro gĩkĩ na tume tugĩte Ngai thengiũ nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na gũikarania na ithuĩ, nĩgetha ũtũhe Ngai witũ indo cia mbara cia gũthiĩ wiki ĩngĩ cia kũrũa na ũrĩa ũharaganagia Mwathani Baba witũ, nĩgetha wiki ĩgĩũka tũkorwo tũrĩ armed na kiugo kĩrĩa Mwathani ũgũtũrĩithia nakĩo. Koguo twakĩrekereria moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kwaya, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa praise and worship, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa othe arĩa Mwathani maparticipataga thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, na ũkamahe commitment nĩgetha moke meharĩrĩrie wega. Ĩtĩkĩra Mwathani Ngai witũ gũ shine on them nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkagocagwo igũrũ rĩao, na tũkerirĩria arĩa megũkũ praise na rĩrĩa megũkũinĩra kwaya. Ngai witũ kĩmaririkane no marathime, na ũrathime o hamwe na mĩciĩ yao, na reke Mwathani Ngai witũ tũkĩmerorera matuĩkage role model to us rĩrĩa marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ona kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru Ngai tũgagĩtigagĩra nĩgetha rĩrĩa tũgwĩkanyanga Ngai tũkamenya nĩ kĩrĩ kĩrathimo na nĩ kĩrĩ kĩrumi. Mwathani Baba witũ gatũteithagia Ngai nĩgetha tũgĩthiĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru tũkamenya no tume tũrathimĩtwo na no tume tũrumĩtwo Ngai. Gĩtũririkane tũrathime rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Twakĩrekereria hau twĩtĩkĩtie Mwathani maingĩ tũngĩthiĩ tũgĩkwĩraga, no tondũ nĩ ũmoĩ ona merirĩria ma ngoro ma mũndũ wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai nĩ ũmoĩ. Mũndũ ũraturwo nĩ mwĩrĩ wĩ gĩikaro gĩkĩ na ũngĩ wĩ thibitarĩ Ngai witũ, na angĩ endwa ao marĩ mathibitarĩ othe Ngai we nĩwe ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Guoko gwaku kũrotambũrũka nĩgetha Ngai ũtuĩke wa kũhonania tondũ we nĩwe ũrahonania. Arĩa morĩtwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wao Ngai witũ twamaneana nĩwe hinya na nĩwe gĩkeno igũrũ rĩao. Ĩtĩkĩra kũmaririkana na kũmarathima. Twakĩrekereria harĩ we twĩtĩkĩtie Ngai nĩ ũkũigua nĩ maingĩ tũngĩkwĩra, na mothe twamaneana kũrĩ we nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũrathima mothe marĩ hamwe. Na nĩ wega-inĩ wa mũrũguo Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ twahoya. Ithe witũ we ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Rĩrĩa mwende irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda, nĩwe njata ĩrĩa nene ya kĩwarie, na nowe ihũa rĩakwa rĩa gĩtuamba. Ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga, akĩrĩte arata kwa ngiriko. Ũcio nĩ Jesũ, ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda, nĩwe njata ĩrĩa nene ya kĩwarie, na nowe ihũa rĩakwa rĩa gĩtuamba. Ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga, akĩrĩte arata kwa ngiri ikũmi. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Praise God. Amen. Nĩ hĩndĩ ya kũinĩrwo nyĩmbo, tũkwamba kũinĩrwo nĩ kwaya district ya Mugumoini West, na tucoke tũinĩrwo nĩ the Maiges. Karibuni sana. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Asubuhi ya leo njema tunaenda kuimba wimbo Yesu kanikuta jangwani, lakini kabla sisi kuimba ningependa tusome Biblia. Kitabu ni Isaia 43 mstari wake ni wa 19. Biblia inasema, tazama ninatenda neno jipya sasa, sasa litachipuka, je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wimbo Yesu kanikuta jangwani tunazungumzia jinsi Yesu anatuambia kwake mambo yako sawa. Karibuni. Yesu kanikuta jangwani, akaniambia nenda huko Yerusalemu. Yesu kanikuta gizani, akasema kimbilia Yerusalemu. Natamani mji ule Yerusalemu, kuna nuru, kuna raha. Dhambi zangu, matendo yangu ni maovu. Tazameni msalabani, upendo wangu Watakatifu wa moyo, tumsifuni Bwana mwenye nchi na mbingu. Twende huko nchi ya mbali ya Kanaani, iko tutaishi milele. Fimbo yake Mugumoini West. Mawĩko maku we Ngai nĩ magegagia mũno. waku mũingĩ ũnjĩkaga magegania na ndũhĩagio nakĩ nderirĩria gũgũkĩũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe nowe winjetereire ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ndirĩ ndona ũndigĩte kana wanogio nĩ niĩ ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩhĩtia ũkanjohera na ũkariganĩrwo nderirĩria gũgũtũ hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩ itho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai aga mehia mothe marĩa ndehĩtie tene ngũhoyaga ũnjohere na mawe ũkanjohera ũgathambia niĩ ngathera ngetĩkĩrĩka harĩ nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe na nĩguo niĩ njũĩ wĩ hitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ciothe ngũrĩirie nĩguo nĩũmenye wega ũkangitĩra mathĩna na ihuhũkanio ciothe maũru na mĩnyamaro ciothe ũkaninĩra nĩndirĩirie gũgũkumia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩ hitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ima inama. Ngũkũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ cietereire gatũrũme ka Ngai. Acio nĩo metwo maigĩci. Rekei tũthikĩrĩrie ciugo. Ũkai kwĩ Mwathani Jesũ Kristo, mwĩna mohera ngoro-inĩ, mũrute wĩra wake ihinda rĩrĩ, mũthenya ũtanatuka. Tũngĩaga kũruta, Mwathani nĩoigire, mahiga nĩmakanĩrĩra. Tũngĩaga kũruta, Mwathani nĩoigire, mahiga nĩmakanĩrĩra. Angĩkorwo nĩmũcamĩte mũkona atĩ Mwathani nĩ mũtugi, tugagai andũ othe mũhane take, nĩmũrĩonaga irathimo. Tũngĩaga kũruta, Mwathani nĩoigire, mahiga nĩmakanĩrĩra. Tũngĩaga kũruta, Mwathani nĩoigire, mahiga nĩmakanĩrĩra. Tũnyitane wega tũgĩaka hekarũ ya gũikara ciana cia Ngai, tũhane ta mahiga marĩ na muoyo, twakwo nyũmba cia kĩroho. Tũngĩaga kũruta, Mwathani nĩoigire, mahiga nĩmakanĩrĩra. Tũngĩaga kũruta, Mwathani nĩoigire, mahiga nĩmakanĩrĩra. Ihiga rĩa koine nĩ Mwathani Jesũ, nĩwe ũrũgamĩtie hekarũ. Twaikara thĩinĩ wake twĩna wĩtĩkio, nĩtũkona muoyo gwake. Tũngĩaga kũruta, Mwathani nĩoigire, mahiga nĩmakanĩrĩra. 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 Mwathani agocwo. Rekei tũhũrĩre aini othe rũhĩ rwega. Mwathani agocwo. Nĩ hĩndĩ ya kũhoera ciana. Elda Wachira. Mwathani agocwo. Ĩ nĩ honokete rũcinĩ rwega. Kristo nĩ ekĩte ngoro yakwa wega. Nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana. Watoto, watoto njooni. Watoto wadogo mpaka grade 6 kwanza mje. Sasa. Praise God. Praise God again. Proverbs 22 verse 6, it says, train up a child in the way he should go, and when he's old, he'll not depart from it. Praise God. Praise God again. My name is Eliana Jerry. I have a son. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa ewe mageranya. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa ewe mageranya. Lemune, lemunene, lemunene ewe mageranya. Kanithani tukurugama kwa njia ifayo. Hata watakapokuwa wazee, Mungu wetu, hawatatoka kwa huo mpango ambao umewapangia. Tukishukuru hata kwa sababu ya wazazi ambao wamewaandaa hawa watoto, tukiomba hawatakosa cha kuwasaidia hawa watoto, na utabariki hata kazi ya mikono yao. Tukikumbuka hata walimu ambao wanajitolea kuwafunza hawa watoto, tunaomba Mungu wetu kaendelea kuwamiminia baraka zako kwa kazi nzuri wanayoifanya ya kuwafunza hawa watoto wetu. Ukiwakumbuka hawa watoto ambao wako hapa mbele yako na mbele yetu, wakumbuke hata watoto wa hao walimu. Na yote Mungu wetu yakitengenea, sifa na utukufu zitakurudia wewe. Na wanapo kwenda kufunzwa kwa lugha ambayo wanaielewa, tunaomba Mungu wetu kawapa uelewa wa neno lako, ili hilo neno wakaweza kulificha katika mioyo yao likapata kuwaelekeza. Tumeomba tukiamini umetusikia, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Church school grade 7, 8 and 9. Bye. Praise God. Praise God once more. My name is Samuel Morai and I have a song. Napatwa na wazo nikifikiria hugumu za siku za mwisho. Mimi mwenye dhambi tena mkosaji, jina langu limeandikwaje? Limeandikwaje na limeandikwaje jina langu kule mbinguni? Matendo ya siri niliyoyatenda nitajibu kwenye kisima. Mimi mwenye dhambi tena mkosaji, jina langu limeandikwa je? Limeandikwaje na limeandikwaje jina langu kule mbinguni? Tunashukuru kujitolea, na ametuuliza swali, majina yetu yameandikwa aje huko mbinguni? Kwa hivyo tufanye yafaayo yaandikwe vizuri. Tutaomba. Mungu wetu na Baba yetu, twaja kwako tena kuliinua na kuliabudu jina lako takatifu, tukishukuru hata kwa sababu ya hawa watoto wetu. Ni kweli Mungu wetu umetembea nao. Asanti hata kwa wimbo ambao tumeimbiwa unaotufanya tujiulize majina yetu yameandikwa vipi. Tusaidie kila mmoja wetu kutafakari, tukajua jinsi ambavyo uhusiano wetu nawe ulivyo, ili tukaweza kutenda yafaayo, ili majina yetu yakaandikwa katika kitabu cha uzima. Tukishukuru hata kwa sababu ya hawa watoto wetu ambao ni wa grade 7, 8 and 9. Tunajua hawa ndio waanzilishi wa mfumo huu wa umilisi. Wanapoendelea kufunzwa Mungu wetu, tunaamini kwamba watafunzwa na wewe Jehova, na hata watapata amani na watapata kuelekezwa vizuri. Wanapoendelea na masomo yao Mungu wetu, ukapata kuwa pamoja nao, ukawapa kibali machoni mwa walimu wao na hata na machoni mwa wale wengine ambao wana uhusiano nao. Na yote Mungu wetu yakitengenea, sifa na utukufu zitakurudia wewe. Kiwashukuru hata kwa sababu ya kukubali kuja kanisani, wakapata kufunzwa neno lako. Wanapoenda kufunzwa Mungu wetu, tunaomba ya kwamba wataendelea kulielewa neno lako, na zaidi litapata kuwaelekeza wakaishi kwa jinsi ambavyo ungetaka waishi. Yote Mungu wetu yakitengenea, sifa na utukufu zitakurudia wewe. Wabariki walimu wao, wabariki wazazi wao, na hata walimu wao wa shuleni. Tumeomba tukiamini umetusikia, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Na youth, tunao youth. Praise God. Praise God again. My name is Njoki, and I want to wish my mom a happy Mother's Day. And happy Mother's Day to everyone. Mom, I love you so much. Asante kutukumbusha leo ni Mother's Day. Tulikuwa tumesahau. That was good. Kishukuru kwa sababu yenu kuja kanisani. Sisi tukikuwa tulikuwa tunaambiwa kwamba sisi ni viongozi wa kesho, lakini si mmetuongoza majenzis, si tumewaona nyinyi ni viongozi wa sasa na kuendelea. Mmetuongoza vizuri, na tunaomba ya kwamba Mwenyezi Mungu ataendelea kuwaelekeza, na nikiamini ya kwamba maisha yenu yaweza katika biashara, na Mungu wetu haya yakifanyika, sifa na utukufu zitakurudia wewe. Wanapoendelea kukaa pamoja nasi wakifunzwa neno lako, tunaomba ya kwamba neno lako litapata nafasi katika mioyo yao, neno lako lipate kuwaelekeza, wapate kutenda kulingana na mapenzi yako, na wapate kutenda yale yanayokupendeza Jehova. Na yote Mungu wetu yakitengenea, sifa na utukufu zitakurudia wewe. Na tumeomba tukiamini umetusikia, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Wathani agocwo. Reke ithuothe tũrũgame na igũrũ. 1 minute. Wathani agocwo. Ũgũkĩra mamu ũcio ũngĩ ũmwĩre Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Wathani agocwo. Asante sana. Happy Mother's Day. Nĩ hĩndĩ ya tuikare thĩ nĩgetha karani witũ atwanĩrĩre maũndũ marĩa me mbere itũ. Athani agocwo. Karibu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Ndamugeithia na rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrĩega. Njĩtagwo John Mwaura na ndĩ mũhonoku mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Nĩ thiĩte na mbere ngĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa tha ciake na nginya wendo wake ũtarĩ mũthia. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 11 mweri wa 5 na handũ-inĩ ha elders a kanitha ũyũ na mũtungatĩri witũ Elder Daniel Kamau, ndarĩ na ithuĩ ũmũthĩ, no ningĩ twĩna kĩrathimo kĩnene gũkorwo twĩna Reverend Peter. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe arĩa me gũkũ na nginya arĩa maratwĩrorera kũhĩtũkĩra mĩtambo, ngakiuga mũigue magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo nĩguo tũmũgoce twĩ hamwe. Nĩ ngũria kana no tũkorwo na mũgeni kana ageni. Nĩ mũthenya waku wa mbere gũka gũkũ, nĩ ngwĩhoya ũrũgame nĩguo tũkuone. First time visitor. First time visitor, please. Ũkuoneka ũmũthĩ tũtirĩ na ageni, nĩ ndamũkaribisha inyuothe. Now, ũmũthĩ tũratongorio nĩ Mugumo-inĩ West service ĩno. Service ya rũcinĩ tũgũtongoragio nĩ Chani ya Upendo. Nao deacons arĩa me duty nĩ Goshen District na Ndururumo North District. Kiumia kĩrĩa kĩroka gĩa tarĩki 18 mweri wa 5, service ya mbere ĩgatongorio nĩ Emmanuel District, nayo ya kerĩ ĩgatongorio nĩ Goshen District. Deacons arĩa magakorwo on duty nĩ Emmanuel District service ya mbere na Chania Blessed service ya kerĩ. Tũgagĩthiĩ na mbere tũkĩmũhoyagĩra mũkĩharĩria gũtungata Mwathani. Saturday ĩrĩa ĩroka ya tarĩki 17 nĩ tũharĩrĩirie gĩthomo gĩa first aid. First aid kũrĩ arĩa marutaga wĩra gũkũ kanitha-inĩ na nginya arimũ arĩa me cukuru, cukuru wa PCA Thika Town School na nginya Sunday School, Children Ministry hamwe na ushers. Koguo nĩ mũkũrio arĩa makoneka magoka. Ĩno nĩ exercise ĩrĩkagwo mahinda o mahinda maingĩ nĩguo tũthiĩ nginya tũmenyere. PCMF nĩ maratũririkania arũme othe tũkiuma tũgakageraga harĩa ũguo desk-inĩ ya PCMF nĩ ũndũ wa information ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩho, na ningĩ tũkĩ-update-aga records. Evangelism nĩ maratũririkania o mũthenya wa Monday nĩ tũkoragwo na mahoya gũkũ kanitha-inĩ kwanjĩrĩria thaa 11:30 nginya 12:30. Na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni, karibuni sana. Health team nao no maratũririkania nĩ makoragwo na wabici ĩrĩa ĩ harĩa first floor kũng'ethanĩra na wabici ya administrator, harĩa maratũkaribisha nĩ ũndũ wa kũrora maũndũ matigaine marĩa makonainie na ũgima witũ wa mwĩrĩ. Women Guild nĩ mekũmenyithia members fellowship ya mũthenya wa Friday ĩgatongorio nĩ Mugumo-inĩ Central District na Goshen District. Ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwanjĩrĩria thaa 11:30. Nao TE arĩa othe mararegistire TE nĩ marorio nĩ gũkorwo na mũcemanio thutha wa service ĩno kũrĩa main hall, na mũkerwo mũndũ angĩkorwo nĩ arenda kũ join TE bado nĩ akaribishĩtwo nĩguo eke registration. Twĩna ngatho kuma kwĩ family ya Rosemary Njihia na the entire family ya our elder Sarah Kebiko me hamwe na Goshen District makĩhĩtũkĩra kandi-inĩ ĩno mũrona kandi thaka ĩ haha, na ningĩ no ĩgĩkĩrĩtwo harĩa mĩtambo-inĩ. Nĩ marenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa mahoya manyu, kwĩrutĩra kũma support hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na macakaya na maharĩria ma mathiko ma mwendwa wao. Makauga nĩ thengio mũno mũno mũno. Nĩ ngwenda o rĩngĩ kũmũmenyithia atĩ nĩ gũgũkorwo na mũcemanio wa SACCO Thika, yeah? PCA Thika SACCO, sorry. PCA Thika SACCO nĩ gũkorwo na mũcemanio wa annual general meeting mathaa ma thaa 8 na inyuothe nĩ mũkaribicĩtwo members na nginya arĩa matarĩ members nĩ ũndũ wa kũmenya maingĩ. Rĩu nĩ ngwenda kũmwĩhoya tũnyitithanie moko maitũ tũhũre makobi tũgĩkaribisha our elder, Elder Jane Wakibia, nĩguo for further announcement. Thank you, karani witũ. Thank you. Reke twamũpũ appreciate onake. Mwathani agocwo. Agocwo rĩngĩ. Amen. Njĩtagwo Jane Nyawĩra wa Kibia na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndĩnarĩanĩrĩra from Thika Presbytery na nĩ ngũthoma ta ũrĩa rĩandĩkĩtwo. Kwanĩrĩra ũhoro wa gũtonyia mũtungatĩri wĩra-inĩ. Kuona atĩ Presbytery ya Thika nĩ yamenyithirio nĩ komĩtĩ ya gũtũmanwo kwa atungatĩri atĩ Reverend Daniel Kamau Ndiritu, mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega, nĩ athurirwo atuĩke mũtungatĩri wa PCA Thika Town Parish, nake agĩtĩkĩra ũguo. Ona Presbytery ya Thika ĩgĩtĩkanĩria ũguo onayo. Na kuona atĩ Presbytery ĩno ya Thika nĩ yonire atĩ mũtungatĩri ũcio ti Reverend Daniel Kamau Ndiritu ndangĩremwo nĩ wĩra wa gũtongoria parish ĩno, na ĩgĩtua atĩ ĩgũthiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ ũcio mũthenya wa Kiumia mweri 25 mweri wa gatano ũyũ wa 2025 thaa 3. Okorwo kwĩ mũndũ wanyu ũĩ ũndũ ũkoniĩ wĩtĩkio wake ona kana mĩikarĩre yake ĩngĩgiria atonyio wĩra-inĩ wa ũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya Presbytery ya Thika ĩrĩa ĩkagomana kanitha-inĩ wa PCA Thika Town mũthĩ wa Kiumia mweri 25 wa gatano 2025 thaa 3 oimbũre. Na kwaga ũndũ ũkumbũrwo hingo ĩyo na wĩkĩrwo kĩhoto, Presbytery nĩ ĩgathiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ wa ũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno ya Thika Town. Marũa maya nĩ mandĩkĩtwo kwa watho wa Presbytery ya Thika, macainĩtwo nĩ Reverend David Gatundu Kamau, Presbytery Clerk. No ũyũ nĩguo mũthenya wa mbere wa gũthoma, mũthĩ wa 11 mweri 11 wa gatano 2025. Ũyũ nĩ mũtungatĩri witũ, reke tũige mũthenya ũyũ mahoya-inĩ. Nĩ tũraririkanio atĩ mweri 31 mweri 31 ũyũ wa gatano 2025 arĩa mena mabata kwĩna pastoral, nĩ gũgakorwo na pastoral session, arĩa mena pastoral needs kana mabata mone district elders, mone their district elders, na kwahota gũkorwo hihi kwĩ mũndũ ũrari kwahota gũkorwo kwĩ mũndũ ũrarigwo the pastoral needs cia Mwathani agocwo. Pastoral needs ta kĩbatithio, kũbatithĩrio mwana kana adult baptism kana weddings, mohiki, kana gũcokio kanitha-inĩ, kũriadimitwo, confirmation to be a full member, maũndũ macio mothe mũndũ angĩkorwo ena need ya mũthemba ta ũcio nĩ agĩrĩire kuona elder wa district yake na nĩgetha ngaindwo ũrĩa kwagĩrĩire. Na kwahota gũkorwo kwĩ mũndũ wĩ haha na ndoĩ district yake na arĩ na ibata rĩa mũthemba ũcio, no one ushers One ushers, any of the ushers, na nĩgetha mamũteithĩrĩrie kũmenya na district wa na enda district wa kũrĩa ikaraga. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda kuoya ihinda rĩrĩ welcome Reverend Peter Kariuki. Reverend Peter Kariuki aumĩte head office and nĩ tũkenete nĩ gũkorwo nake gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda kũmũ welcome na tuge nĩ twĩharĩirie kũigua ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai amũtũmĩte nayo. Ngai atũrathime tũgĩthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Tuthiĩte wega nĩ mahinda mangĩ mega tũthomerwo mathomo maitũ marĩa marĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩa mbere tũgũthomerwo nĩ Mrs. Githu, na rĩu rĩngĩ tũgũthomerwo nĩ Ann. Karibuni. Mwathani agocwo kanitha. Njĩtagwo Esther Nyambura wa Githu, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno kĩa ũhonokio ngoro-inĩ yakwa. Nĩ niĩ ngũthoma ithomo rĩa mbere na rĩkuma kĩambĩrĩria 8 kuma mũhari wa mbere nginya 12. Genesis chapter 12 from verse 1 to 12. Nĩ ngũthoma. Nake Ngai no aririkaine Nuhu na kĩrĩa gĩothe kĩarĩ na muoyo, gwata o nyamũ ciothe iria ciarĩ hamwe nake thabina thĩinĩ. Ningĩ Ngai agĩcoka agĩtũma rũhuho rũhurutane gũkũ thĩ, namo maĩ magĩitĩka kũhũahũa, namo matherũkĩro ma maĩ ma kũrĩa kũriku mũno makĩhingwo, ona mĩanya ya igũrũ nayo ĩkĩhingwo, na mbura ĩrĩa yoimaga igũrũ ĩkĩgirio ĩcoke kuura. Namo maĩ makĩrũmanĩrĩria gũcokacoka na thutha o makĩeheraga thĩ. Na rĩrĩ, matukũ mathira 150, maĩ magĩkorwo manyihanyihĩte. Naguo mũthenya wa 17 wa mweri wa 7, thabina ĩyo ĩgĩikarĩra irĩma iria ciĩtagwo Ararati. Namo maĩ macio makĩrũmanĩrĩria kũnyihanyiha o nginya mweri wa 10. Na rĩrĩ, mũthenya wa mbere wa mweri oro ũcio wa 10, tũcũmbĩrĩ twa irĩma tũgĩitĩka kuoneka. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ matukũ mathira 40, Nuhu agĩkĩhingũra kamwanya ga thabina ĩyo akĩte. Agĩcoka akiumia ihuru na nja, akĩrĩrekia rĩthiĩ, narĩo rĩgĩtũũra rĩũrũraga o nginya rĩrĩa maĩ mahũire thĩ. Agĩcoka akiumia ndutura na nja yume kũu aarĩ, nĩgetha amenye kana maĩ nĩ mahũcahũcũkĩte gũkũ thĩ. No rĩrĩ, ndutura ĩyo ĩkĩaga ha gũkinyithia ikinya ĩhurũke, nayo ĩgĩkĩmũcokerera kũu thabina-inĩ, nĩ ũndũ maĩ nĩ maiyũrĩte kũndũ guothe thĩ. Nake agĩtambũrũkia guoko, akĩmĩnyita, akĩmĩtonyia thabina-inĩ kũu aarĩ. Ningĩ agĩikara mĩthenya ĩngĩ 7, agĩcoka akiumia ndutura ĩyo na nja yume thabina-inĩ rĩngĩ. Nayo ndutura ĩyo ĩkĩaga kũmũcokerera o hwaĩ-inĩ, na rĩ, ĩgĩkorwo ĩrĩ na ithangũ rĩa mũtamaiyũ kanua kayo rĩa mwahũrano. Na tondũ wa ũguo Nuhu akĩmenya atĩ maĩ nĩ mahũcahũcũkĩte thĩ. 12 na nĩguo wa mũico. Agĩikara mĩthenya ĩngĩ 7, agĩcoka akiumia ndutura ĩyo na nja o rĩngĩ, nayo ndĩigana kũmũcokerera rĩngĩ. Ngai arathime ciugo ciake. Mwathani agocwo kanitha. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona atũmwo tũkũrĩona atũmwo 10 twambĩrĩrie hau 1 tũkinyie 9 na mũthomi nĩ Ann Wanja wa Maingĩ. Ngenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũnyenda na kũhonokia. Rekei tũthome. Rĩu rĩ, kũrĩa Kaisarea nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Korinelio, wathaga athigari 100 a mbũtũ ĩrĩa yetagwo mbũtũ ya Italian. Mũndũ ũcio nĩamũrĩire Ngai akĩmwĩtigagĩra marĩ hamwe na andũ ake othe, akaheanaga indo nyingĩ, agĩtugaga andũ na akahoyaga Ngai hingo ciothe. Na rĩrĩ, mũthenya ũmwe ta thaa 9 akiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai, akĩmuona o wega, agĩũka harĩ we akĩmwĩra atĩrĩ, Korinelio. Nake Korinelio akĩmũcokeria amakĩte, akĩmũũria atĩrĩ, nĩ atĩa Mwathani? Nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mahoya marĩa ũtũire ũhoyaga ona ũheani ũrĩa ũtũire ũheanaga indo naguo nĩ gũkinya ikinyĩte igũrũ, igatũma ũririkanwo nĩ Ngai. Na rĩu rĩ, tũma andũ Jopa mathiĩ magĩre mũndũ wĩtagwo Simeon, ũrĩa wĩtagwo rĩĩtwa rĩngĩ Petero. Nake nĩ mũgeni ũikaraga kwa mũndũ wĩtagwo Simeon, wĩ mũtanduki wa njũa, nayo nyũmba yake ĩ rũhare-inĩ rwa iria rĩrĩa inene. Nake mũraika ũcio wamwĩrire arĩkia gũthiĩ-rĩ, agĩcoka agĩĩta ndungata ciake 2 na mũthigari ũmwe wĩyamũrĩire Ngai, athurĩtwo kũrĩ andũ arĩa maikaraga nake hingo ciothe. Na arĩkia kũmeera ũhoro ũcio wothe, akĩmarekia Jopa. 9 na nĩrĩo rĩa mũico. Na mũthenya ũyũ ũngĩ-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa maarĩ njĩra magakuhĩrĩria itũũra rĩu, Petero akĩhaica nyũmba igũrũ ahoe Ngai. Hĩndĩ ta mĩaraho. Amen. Mwathani arathime ciugo ciake theru, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩamũre rĩgoocagwo. Amen. Mwathani agocwo. Tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo namba 66 nĩgetha tweroka mũtungatĩri atũhe kiugo kĩa Ngai. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Ĩrĩa ihuhũkanio ingĩtũthuka-thuka, Twakugoca na twakwambararia we Jehova, we uturaga muoyo o ithuĩ ndungata ciaku iria wĩtĩte, nĩgetha tũgũthikĩrĩrie, nĩgetha tũigue kuma kũrĩ we, nĩgetha ũtũtaare, nĩgetha ũtũtongorie, nĩgetha ũtwĩkĩre hinya thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩno tũtũraga. Ithe witũ, ithuĩ ndungata ciaku nĩ tũgũkira nĩgetha warie na ngoro citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. God is good and all the time, and that is his nature, especially muthenya wa umuthi uria Ngai atuhete kanya kangi tugakorwo turi muoyo nigetha tuigue kiugo kiria kiri muoyo kiria atuhete umuthi kuma buku ya Kĩambĩrĩria chapter number 8, rugano ruikaine muno na rugano rwanathomwo, rugano rwana rathima andu na rugano rwanambĩrĩria kuma o kũrĩa Sunday school, na tukaigua ũrĩa maũndũ mekĩkire hĩndĩ ĩrĩa thĩ yambĩrĩirio. Na ũmũthĩ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa nderirwo njũke ngĩbanga nĩ tũgũka kwaria na inyuĩ, na ndikwaria na inyuĩ tarĩ kũrũhunjia ndĩrarũhunjia tondũ ndirĩ mũhunjia mwega mũno, no gwĩka kĩndũ gĩtagwo expository sermon. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩka expository ũthiaga kiugo gwa kiugo, raini kwa raini, na nĩgetha kĩrĩkanĩro arĩ kĩo gĩkaria ũrĩa gĩkwenda handũ ha mũhunjia ũrĩa ũkaga na maũndũ make akenda arie ta kũhũthĩra kĩrĩkanĩro. Koguo nĩ kĩrĩkanĩro kĩo kĩenyewe kĩaragia hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩka expository, na nĩ njĩra njega ya kwaria kiugo kĩa Ngai na kwĩruta kiugo kĩa Ngai. Na nĩ rũgano rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Genesis 8, na hĩndĩ ĩrĩa mwandĩki andĩkire, hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩka exegesis kana expository sermon, twambagĩrĩria ona kiugo kĩa mbere kĩa kĩrĩkanĩro ũrĩa kĩandĩkĩtwo. Na ũkoria chapter number 8 ya ibuku rĩa Genesis ũrĩa rĩambĩrĩirie, na kĩrĩkanĩro kĩandĩkĩtwo atĩrĩrĩ: no rĩrĩ, Ngai ndariganĩirwo, no rĩrĩ, Ngai ndariganĩirwo. Na hĩndĩ ĩrĩa ũraria ũhoro wa no rĩrĩ, nĩ harĩ rũgano, koguo nĩ kũingĩrĩra rũgano rũngĩ, koguo andũ nĩ maragia na andũ nĩ maheanaga views na opinion, na nĩkĩo hĩndĩ ĩno chapter ĩrambĩrĩria kuga no rĩrĩ, rĩu nĩ kuga the opposite. He rũgano rũkũheanagwo na hau mbere harĩ ũndũ andũ mekwaragia, no mũndũ enda kwambĩrĩria a point of emphasis. A point of emphasis hĩndĩ ĩrĩa ĩgwĩkĩrwo, mwandĩki kĩrĩinĩ wa Gĩkũyũ gitũ aigaga no rĩrĩ, you know, nĩgetha heane rũgano rũngĩ rũtarĩ rũrĩa rũgwĩkaga atĩa, rũkũheanagwo. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩka expository sermon wagĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩria ũrĩa gũkwĩragwo before twambĩrĩrie harĩa tũkwambĩrĩirie. Na koguo nĩ ta kuonania haha hĩndĩ ĩrĩa mwandĩki araiga no rĩrĩ, Ngai ndariganĩirwo, nĩ kuonania he rũgano rũngĩ rũgũthiũrũrũkaga rwa kuonania atĩ Ngai nĩ ariganĩirwo. Ngai nĩ ariganĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nuhu, na rũkonania atĩ nĩ ta harĩ ũndũ, nĩ ta harĩ itũũra rĩu rĩa Nuhu, nĩ ta harĩ gĩkundi gĩacagũranĩ gĩaikarĩte thĩ gĩgathiũrũrũkia ndeto atĩ Ngai nĩ ariganĩirwo nĩ Nuhu, na hatirĩ handũ Nuhu okagĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Ngai kana okagĩra thĩinĩ wa meciria ma Ngai. Na nĩkĩo mwandĩki wa Genesis chapter number 8 handũ ha gũthiĩ na mbere kuga atĩ Nuhu ndariganĩire nĩ Ngai, ambĩrĩria na kiugo atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, Ngai ndekĩte atĩa, ndariganĩirwo. So contrary to what you are saying, Ngai nĩ ariganĩirwo, o ta ũrĩa andũ maikaraga makona ka Ngai ariganĩirwo nĩ ithuĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egũcaba kana egũthiĩ thĩinĩ wa ũndũ mũritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre, onaga ka Ngai kariganĩirwo nĩwe. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tũikaraga, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marathiĩ wega, nĩguo wonaga ka Ngai akoretwo e hamwe na kĩ nawe. No hĩndĩ ĩrĩa kwaritũha mũno, ũkambĩrĩria kuona ka Ngai katarĩ hamwe nawe, na ũkambĩrĩria kuona ka Ngai kariganĩirwo nĩwe. Mwandĩki wa Thaburi ya 77, if we can go there, Thaburi ya 77 nĩekorire handũ hatĩka-inĩ na akĩaria ciugo ciarĩ nditũ mũno, tondũ nĩ akinyĩte handũ onake akona ka Ngai kariganĩirwo nĩwe, o ta ũrĩa ithuĩ tuonaga ka tũriganĩire nĩ Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa Mwandĩki ũcio andĩkire thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 77 verse number 8, akaiga araiga atĩrĩrĩ, kaĩ atigĩte gũtwenda, ka Ngai atigĩte gũtwenda, ka Ngai rĩ, ka ciĩranĩro ciake rĩ itigĩte gũtuĩka ciama. Ngai rĩ nĩ kũriganĩrwo ariganĩirwo nĩ gũtũtuga. Nĩ mwandĩki araria thĩinĩ wa Psalm 77 verse number 8 and verse 9. Ũtugi wake kũhunya Ngai rĩ nĩ kũriganĩrwo ariganĩirwo nĩ ithuĩ. Ngai rĩ, his grace and favor nĩ kũriganĩrwo ariganĩirwo uge wake rĩ ũrĩa atũiguaga. And verse number 9 akaria atĩrĩrĩ, Ngai rĩ nĩ kũriganĩrwo ariganĩirwo nĩ ũma ũhoro wake ũrĩa anatũririkana rĩ. Has it come a time that Ngai rĩ akariganĩrwo nĩ ithuĩ kana agatũrakarĩra nĩgetha tũkehera thĩinĩ wa ũthiũ wa Ngai? Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mekũritũha, hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkinyagwo nĩ handũ hakuona Ngai kariganĩirwo nĩ ithuĩ. Na kweli nĩ ma, Noa nĩ arĩ na itũmi njiganu cia gwĩciria nĩ ma Ngai nĩ ariganĩirwo nĩwe, tondũ hĩndĩ ĩrĩa marĩtie na Ngai, maririe na Ngai rita rĩmwe, na Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Noa aka thabina, wake thabina yarĩka rĩ, ũkaingĩra thĩiniĩ woe nyamũ. Nuhu rĩ akaiga atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro nĩguo kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa Genesis chapter number 8 hau twathoma. Now gũgĩkinya ihinda atĩ Nuhu nĩ arĩkia thabina. Hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie thabina, tũkĩrwo mbura ĩkiura thikũ 40 mũthenya na ũtukũ. Hĩndĩ ĩrĩa mbura yorire thikũ 40 mũthenya na ũtukũ rĩ, rĩmwe na rĩmwe you want to view thikũ 40 cia mbura rĩ ingĩkorwo kũhana atĩa? Angĩkorwo haha kuraga thikũ 2 thikũ 3, andũ makambĩrĩria kuona maĩ nĩ maingĩhire, kwaraha nĩ kwarahire, nyũmba nĩ ciambĩrĩirie kũingĩra maĩ, ona ũrĩa ithondeketwo wega nĩ cingĩrire maĩ. Maĩ mangĩkiura thikũ 40 rĩ, what will happen? Na Nuhu rĩ akĩona thĩ yothe ĩrĩa oĩ ĩgĩtuĩka maĩ matheri. Thutha wa thikũ 40 rĩ, kĩrĩa onaga nĩ maĩ matheri, tondũ acũthĩrĩria nja arona o maĩ, mũtambũrũko wa maĩ kũndũ guothe. Na koguo rĩ, Nuhu rĩ thutha wa thikũ 40 nĩ etagĩrĩra Ngai eke kĩũndũ. However, kĩrĩkanĩro gĩkaiga atĩrĩrĩ hau thĩinĩ wa Genesis chapter number 8 verse number 3, gĩkaiga atĩrĩrĩ, namo maĩ thutha wa thikũ 40 makĩambĩrĩria kũhũa, makĩambĩrĩria kũhũa na magĩthiĩ na mbere kũhũa thikũ 150. Na koguo thĩinĩ wa thabina thikũ iria 40 yurĩte, Nuhu agĩikara thikũ ingĩ 150, maĩ magĩthiĩ na mbere na gwĩka atĩa? Na kũhũa. Kĩrĩkanĩro gĩkaiga atĩrĩrĩ, thutha wa thikũ icio 150 rĩ, mũthenya wa mũgwanja, that is the next verse, verse number 4, mweri wa mũgwanja, mweri wa mũgwanja ĩkaiga atĩrĩrĩ, nĩguo thabina yarũgamire thĩinĩ wa irĩma cia Ararat. Hĩndĩ ĩrĩa yarũgamire hau rĩ, kĩrĩkanĩro gĩgatwĩra hau kĩanda, verse number 5, gĩgatwĩra mweri wa 10 rĩ, nĩguo tũcũmbĩrĩ twa irĩma twambĩrĩirie kuonania. Now, despite thikũ iria 40 ya mbura kura, thikũ 150 maĩ kwambĩrĩria kũhũa, hena thikũ ingĩ gatagatĩ ka mweri wa 7 na mweri wa 10. Icio nĩ thikũ ingĩ 90 Nuhu araikara arĩ o thabina thĩiniĩ ena nyamũ 2 kwa 2. Ũndũ mũritũ mũno gũikarania na nyamũ, mbũri, mbarathi, ciĩmbu menacio kũu thĩiniĩ. Kĩrĩkanĩro gĩkaiga atĩrĩrĩ, thutha wa thikũ icio gũthira rĩ, tũkerwo atĩrĩrĩ, verse number 6 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, thutha wa mĩthenya ĩngĩ 40, ũngĩtaranĩria Thikũ icio ciothe rĩu twĩ thikũ 320 iria Nuhu etereire mwathani, na kĩrĩa gĩatũmaga andũ othe maige Ngai nĩekĩte atĩa, nĩ ariganĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nuhu. Hĩndĩ ĩyo rĩ, tũkerwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo aikarĩte thikũ icio 320 e thĩiniĩ rĩ, ndiũĩ kĩrĩa kĩngĩkorwo kana gĩathiũrũrũka thĩiniĩ wa mũtwe wa Nuhu. Na thĩinĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, mũthenya ũngĩ tũraikarire haha nĩ ũndũ wa COVID, tũraikara thikũ itarĩ nyingĩ, ũrona mĩciĩ ũrĩa ĩratũraga, ũkaigua ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kumagara, ndũraimagara, ndũrathiĩ kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, ndũreka ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na andũ amwe nĩ maritũhĩirwo nĩ mĩtũrĩre mũno. Rĩu rĩ, haha Nuhu rĩ, arerwo mwaka mũgima nĩ gũthira ũrathira, arĩ o kĩ? Arĩ o thĩiniĩ. Amen. Na koguo probably andũ arĩa moĩ rũgano rũu nĩkĩo maigaga Ngai nĩekĩte atĩa, nĩariganĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nuhu. Nuhu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa akinyire hau rĩ, akĩenda kũmenya kana Ngai rĩ harĩ ũndũ areka na nja, tondũ rĩmwe rĩ kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga maũndũ marĩa tuonaga nĩ maitũ, no marĩa tũtonaga rĩ nĩ mau, nĩ ma Jehova. Amen. Na nĩkĩo Nuhu akiona atĩrĩrĩ, atũme ihuru na nja, na kĩrĩkanĩro gĩkaiga atĩrĩrĩ, verse number 7, agĩtũma ihuru nĩgetha rĩthiĩ rĩkone kana maĩ nĩ mahuĩte. Thĩinĩ wa history ya mahuru, no ihuru rĩmwe rĩũĩkaine rĩcokagia riboti o rĩrĩa rĩakuire nyama rĩgĩtwarĩra Elija e gathima-inĩ. Mahuru maya mangĩ hatirĩ ihuru rĩandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ, nĩ ũhoro wa gũcokia. Koguo ihuru rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩahingũrĩirwo nĩ gũthiĩ rĩekire atĩa, rĩathire. Amen. Na hĩndĩ ĩrĩa rĩathire rĩ, rĩtigana gũcoka. Kĩrĩkanĩro gĩkaiga atĩrĩrĩ, Nuhu ndakuire ngoro. Handũ ha gũtũma ihuru rĩrĩ rĩatigarĩte thabina thĩiniĩ, tondũ mahuru makĩingĩrĩte merĩ kwa merĩ, kĩrĩkanĩro gĩkaiga atĩrĩrĩ, verse number 9, Noa aikaranga agĩtũma ndutura, agĩtũma ndutura. Ihuru nĩ rĩaga gũcoka, akiona I have to change the strategy, agĩtũma ndutura. Hĩndĩ ĩrĩa atũmire ndutura, kĩrĩkanĩro gĩkaiga ndutura yathiĩ na kũu rĩ, yaga gwa kũmba rĩ, ĩgĩka atĩa? Ĩgĩcoka. Hĩndĩ ĩrĩa yacokirie agĩtambũrũkia guoko, ĩgĩcoka thĩiniĩ. Kĩrĩkanĩro gĩgathiĩ na mbere. Verse number 10, eterera mĩthenya ĩngĩ 7, gweterera gũtirĩ kũrathira, nĩeterera mĩthenya ĩngĩ 7. Eke kĩrĩkanĩro gĩkaiga atĩrĩrĩ, agĩtũma ndutura ĩrĩkũ? O ĩyo. Are we together? Agĩtũma ndutura ĩrĩkũ? O ĩyo rĩngĩ, tondũ nĩamenyaga the worst it can do nĩ kwaga gũcoka. The worst it does nĩ gũcoka. Ndutura yatũmwo rĩ, nĩ ĩkaga atĩa? Nĩ ĩcokaga, ndĩngĩthiĩ ũrĩ. Kĩrĩkanĩro gĩkaiga no ndutura o ĩyo yathiĩte rĩa mbere, noyo yatũmirwo rĩngĩ. Yatũmwo rĩ, kĩrĩkanĩro gĩkaiga atĩrĩrĩ, hwaĩ-inĩ ũcio rĩ, to gũcoka yacokire. Verse number 11, ĩgĩcoka nayo ndutura ĩgĩcoka hwaĩ-inĩ ĩkuĩte ithangũ rĩa mũtĩ wa mũtamaiyũ rĩa mũcacana. Hĩndĩ ĩrĩa yatũmirwo rĩa mbere nĩ yatũmwo, yacoka nĩ yaga gwa kũmba. Rĩa kerĩ yatũmwo rĩ, yacoka na ithangũ ĩkuĩte na mũkanye wayo ithangũ rĩa mũtamaiyũ, yoka narĩo. Hĩndĩ ĩrĩa yoka narĩo rĩ, kĩrĩkanĩro gĩkaiga atĩrĩrĩ, verse number 12, agĩeterera mĩthenya ĩngĩ 7, another 7 more days. Agĩeterera, hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩ, agĩtũma ndutura ĩyo Ndaracenjia ndutura, aratũma ndutura ũrĩkũ? O ĩyo akĩmĩtũma rĩngĩ, ndĩigana kũmũcokerera. Akĩmenya atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndutura nĩyona ha gwaka gĩtara, then kũndũ kũu nĩ kũmĩte. Amen. Na nĩkĩo gĩkerwo kĩrĩkanĩro gĩkarĩka na kwaria ciugo icio. Now my dear brothers and sisters, njũkire nĩgetha njĩke exposition ya ũndũ ũyũ wandĩkĩtwo haha. Na koguo harĩ maũndũ mana kana matano tũngĩruta kumana na gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kĩrĩkanĩro. Number 1, gweterera Jehova, gweterera Mwathani. Ngai rĩ nĩetagĩrĩrwo nĩ andũ, na arĩa mamwetagĩrĩra nĩokaga. Kĩrĩkanĩro gĩkaiga thĩinĩ wa Thaburi ya 40, Daudi akĩaria akaiga, nĩ gweterera ndetereire Jehova, no akongerera itegwĩka atĩa? Itegũthethũka. Mwandĩki ũmwe akĩandĩka ibuku akiuga, gweterera Jehova nĩ wĩra, gweterera Jehova ũtegũthethũka nĩ rĩtana. Amen. Gweterera Jehova nĩ wĩra, no gweterera Jehova ũtegũthethũka nĩkĩ? Nĩ rĩtana. It's a calling. Tondũ ti andũ othe matathethũkaga. Andũ aingĩ rĩ nĩ mathethũkaga nĩ gweterera Jehova. Makona kũna kariganĩirwo nĩ ithuĩ, makona kũna ka agenda itũ ĩrathirire thĩinĩ wa meciria ma Jehova ũrĩa ũtũũraga muoyo. Na nĩkĩo ũkũigua kĩrĩkanĩro gĩkĩũria ciũria, ciũria nditũ mũno. Ũngĩthiĩ na niĩ ibuku rĩa Habakuk, mũnabii wĩtagwo Habakuk, chapter number 1 and verse number 2. Mũnabii ũcio gwĩtwo Habakuk nĩaririe ciugo ciarĩ nditũ mũno, akĩaria na Ngai, akĩarĩria Jehova, na akĩmwĩra ciugo ciarĩ nditũ mũno, tondũ Habakuk nĩetereire Jehova, nake Jehova akaga gũka ũrĩa Habakuk etagĩrĩra. In the book of Habakkuk, chapter number 1 and verse number 2, Habakkuk akĩũria atĩrĩrĩ, Jehova, nĩ nginya rĩ? You know, haha nĩho wonaga mũnabii ta ũcio aragĩria Jehova ta mwana ũrĩa ũragia mwana na ũkamũnyita, ũmũnyitĩte makai ũkĩmũgucũrũkia makai, ũkĩmũũria nĩ nginya rĩ ngũgũkaĩra na ndwĩkaga atĩa? Na ndũnjigue. You know, sometimes hĩndĩ ĩrĩa weta Jehova ũkamwĩta ũkamwĩta ũkamwĩta, akaga kũrespond. Onawe nĩ ũgũkinya handũ ũrie Jehova ta Habakuk, nĩ nginya rĩ ngũgwĩta na ndũnjigue? Ndũire ngũkayagĩra nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma hinya, nawe rĩ ũgeka atĩa? Ũkaga kũhonokia. Until when? Gweterera Jehova ti kũhũthũ, na gweterera Jehova hĩndĩ ĩrĩa Jehova endire kũrespond kwĩ Habakuk in chapter number 2 verse number 3, amwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jehova arathondeka, ararĩria mũndũ ũgwĩtwo Habakuk, akamwĩra atĩrĩrĩ, wandĩke nĩ gũkorwo ihinda rĩa ũndũ ũyũ ũkahinga ti rĩku atĩa? Ti kinyu. The time has not yet come. Thiĩ na mbere gweterera, akerwo ihinda rĩu rĩtikinyĩte. ti ikinyu. Naguo ũhoro wa ũndũ ũyũ ũnjetereirie ũhoro waguo gũtirĩ na nganja. Ona kũngĩkorwo mũndũ ũyũ to kuoneka toreka atĩa, toraikara, no ũkahinga, no ũkahinga ona woneka toraikara. Nake Jehova akĩhe Habakuku advice, we gĩta o gwĩka atĩa, gĩta o gwĩka atĩa, o gweterera, nĩ ũndũ ti itherũ gũtirĩ hingo gĩtakahingio. Ũndũ ũyũ wetereire gĩtatu gweterera. Aingĩ nĩ tũnogaga somewhere na tũkahana ta Habakuk. Na nĩma nĩkĩo Daudi hĩndĩ ĩrĩa araria ũhoro wa Jehova arambĩrĩria kũmwĩra gweterera ndetereire Jehova itegwĩka atĩa, itegũthethũka. My dear brothers and sisters, mũndũ ũgwĩtwo Nuhu nĩaikara hakuhĩ mwaka mũgima o etereire Jehova atuĩke nĩ agoka, atuĩke nĩ akahingia. Ũmũthĩ ũyũ, I don't know what you're waiting for. Kĩu wetereire ũmenye ona gĩaikara no gĩgeka atĩa, no gĩkahinga, tondũ nĩ Jehova ugĩte ũndũ ũcio. Ũndũ wa kerĩ ngwendaga twĩrute kuma rũgano rũrũ rwa Habakuk, Ngai rĩ nĩ aririkanaga. Ngai ndariganagĩrwo nĩ niĩ, Ngai ndariganagĩrwo nĩwe. Andũ nĩ maikaraga makona nĩ maka Ngai ariganĩirwo nĩwe. Thaburi ĩyo twathoma 77 ĩkaiga kawega waku wathire kũ, ka Ngai ũriganĩirwo nĩ ithuĩ, ka Ngai weherire harĩa tũragũtigĩte, harĩa Jeremiah aragũtigĩte, harĩa wamwĩraga nĩ ũmwĩciragia meciria ma thayũ rĩ, ka meciria maya marathire nakũ, koreherire ũhoro wa gũtũririkana, koreherire ũhoro wa gũtwĩka wega. Nĩ kaingĩ na kaingĩ ona mũndũ hĩndĩ ĩrĩa Jesu arathiĩ harĩa mũtharaba-inĩ ararĩra, Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Tondũ nĩ tuonaga ta tũriganagĩra. No rĩrĩ, Jehova ũcio ũtũũraga muoyo, ũcio tuonaga kariganagĩrwo nĩ ithuĩ, akĩaria kũhĩtũkĩra mũnabii Isaya thĩinĩ wa mbuku ya Isaya 45, I think 45. Hĩndĩ ĩrĩa eririe kũhĩtũkĩra Isaya 45, erire Isaya aririkane maũndũ maya, na nĩ maũndũ marĩ ma bata mũno hĩndĩ ĩrĩa aragia na mũndũ ũgwĩtwo Isaya, akĩmwĩra tondũ Isaya, andũ akwa nĩ monaga kamariganĩire, andũ akwa nĩ monaga ta marariganĩra, reke ngwĩre mũtumia no ariganĩrwo nĩ mwana ũrĩa eciarĩire, mũtumia no ariganĩrwo nĩ mwana ũrĩa ongithĩtie, mũtumia no ariganĩrwo nĩ mwana ũrĩa ũrĩ wake, no niĩ Jehova o ta ũrĩa ndũraga muoyo ndingĩriganĩrwo nĩ ũmwe wakwa ndĩũmbĩire. Amen. Mũtumia no ariganĩrwo, na nĩma nĩ ũkuona mũtumia nĩ ekũriganĩrwo nĩ ciana ciake nĩ ũndũ wa mbeca, nĩ ũndũ wa ũtonga, nĩ ũndũ wa maũndũ ma thĩ. No Jehova araiga atĩrĩrĩ, ona mũtumia angĩriganĩrwo nĩ mwana ongithĩtie, we ndangĩriganĩrwo nĩ ũmwe ũrĩa ombĩte. And so my dear brother, my dear sister, mũthenya ũyũ wa women's, wa Mother's Day, the mothers arĩa mangĩriganĩrwo nĩ mũndũ meciarĩire, nĩ mwana meciarĩire, understand Ngai ũrĩa tũhoyaga ndahana ta mũndũ, ndahana ta maitũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩriganĩrwo nĩwe. Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ Ngai ona arĩa angĩ mariganĩra nĩ tũririkanagwo. Amen. He remembers us tondũ we nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Nĩguo Isaya aratũririkania. Ũndũ wa gatatũ kĩrĩkanĩro kĩratwĩra, kĩratwĩra atĩrĩrĩ, ndũkanakue ngoro tondũ ũndũ waku wa mbere nĩ wa fail. Mũndũ gwĩtwo Nuhu agĩtũma ihuru thĩinĩ wa mũtũrĩre. Rĩmwe nĩ tũtũmaga mahuru thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũrutaga. Ũkoya mbia ciaku 100,000 ũgaci invest haha na harĩa na harĩa hangĩ, ikorĩra na igathiĩ na igathiĩ biũ. Rĩngĩ rĩ rĩarĩ ihuru, na ihuru ririkana rĩtiĩkaga atĩa? Rĩticokaga. Ndũkanakue ngoro, handa rĩngĩ kĩmera kĩngĩ, tondũ Ngai no atũũraga kĩ muoyo. Ũkerwo atĩrĩrĩ nĩ kĩrĩkanĩro, handa rũcinĩ, handa thaa 6, handa hwaĩ-inĩ, tondũ ndũĩ nĩ kĩ gĩgeka atĩa gĩgakũra. My dear brothers and sisters, andũ arĩa mareyũraga ũmũthĩ mareyũraga tondũ nĩ mahandire mahuru na ihuru rĩkĩaga gũcokia. Ũkona mũtũrĩre waku ta weka atĩa? Ta wathira. Ririkana kĩrĩkanĩro kĩraiga atĩrĩrĩ, Nuhu rĩ ndatũmire ihuru rĩrĩa rĩatigarĩte, tondũ mahuru marĩ maigana 2 thĩinĩ wa thabina. Ndatũmire ihuru rĩu rĩngĩ, atũmire ndutura. Amen. Na arĩa moĩ gĩthomo rĩ maigaga atĩrĩrĩ, it is only a fool, no kĩrimũ kĩngĩka ũndũ ũmwe rĩa kerĩ na gĩeterere a different result. My dear brothers, my dear sister, you are wise enough. Ũngĩgatũma ihuru rĩ rĩage gũcoka, ndũgatũme ihuru rĩu rĩngĩ. Kwĩna ndutura thabina thĩinĩ. Amen. Change your strategy. As we invest, as we guide people in investment, we tell them, change your strategy. Angĩkorwo strategy ĩrĩa ndĩna yield, come and bring another strategy in place, probably ya Nuhu rĩ ya kerĩ ndĩamũreheire baida, no nĩ yacokire. Ndutura ĩrĩa atũmĩte, the capital ĩrĩa ainvestĩte ndĩamũreheire baida, no ndateire capital ĩrĩa ainvestĩte. Amen. Tondũ ndutura yacokire ĩrĩ o kĩ? Ĩrĩ o ndutura hwaĩ-inĩ. Take time, study a little bit more, invest differently, and then you'll get somewhere. Amen. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Nuhu aikara thikũ 7, ndatũmire ndutura ĩngĩ, atũmire o ĩrĩkũ? O ĩyo. If the strategy ndĩna gũcinda, study a little bit more, use the strategy again, improve it a little bit, na nĩ ũkuona maciaro nĩ mambĩrĩria gwĩka atĩa? Gũka. Kĩrĩkanĩro gĩkaiga hĩndĩ ĩrĩa ndutura ĩyo yatũmirwo rĩngĩ ĩgĩũka na kahuti ka mũtamaiyũ, kahuti kanini. My dear brothers, my dear sister, we always have to find. Tũtikanakue ngoro nĩ ũndũ wa gwĩka ũndũ ũmwe. Try one more time. Amen. One more time. Tondũ kĩrĩa rĩngĩ ũrahũthĩrĩte nĩ ihuru, hũthĩra ndutura, your success may be found there. Number 4, ndutura rĩ hĩndĩ ĩrĩa yatũmwo rĩa kerĩ yoka na kahuti, kahuti ka mũtamaiyũ, alif, alif, kahuti ka mũtamaiyũ. Kahuti kau rĩ nĩ magatingĩarĩirwo nĩ njogu iria ciarĩ kũu thĩinĩ, gatingĩarĩirwo nĩ ng'ombe iria ciarĩ kũu thĩinĩ ihũne, gatingĩarĩirwo na nĩ thungura iria ciarĩ thĩinĩ ihũne. No kwĩragwo atĩrĩrĩ nĩ commentators, Noa nĩ acelebrate-ire nĩ ũndũ wa ndutura gũka na kahuti. This is the encouragement. Noa amenyire maũndũ matatũ nĩ ũndũ wa kahuti kau. Number 1, akĩmenya he handũ hena mũtĩ wa mũtamaiyũ ũrakũra, harĩa ndutura yaruta kĩ? Kahuti gaka. It is true. We ndũrona mũtĩ ũcio wa mũtamaiyũ harĩa ũrĩ. No wage kuona harĩa there is not shame. But believe me, hena mũtĩ wa mũtamaiyũ wĩ handũ harĩa ndutura ĩyo yaruta kĩ? Yaruta kahuti gaka. Blessed na arĩa marathimagwo nĩ arĩa metĩkagia ona matekĩte atĩa? Matonete. Tondũ Noa nĩetĩkia kwĩna mũtĩ handũ ũrakũra na kwĩna handũ hena mũtamaiyũ, na koguo akamenya atĩrĩrĩ, mĩtamaiyũ ĩgĩgakũra nyeki yakũrire tene. Amen. Mĩtamaiyũ ĩgĩgakũra, nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩngĩ ĩkũrĩte, mũtamaiyũ ũgĩgakũra nĩ kũrĩ vegetation ĩkuo. Na koguo my dear brother, my dear sister, kahuti kau wonaga mũrũguo ũcio wonaga e useless mũno, agathiĩ Nairobi agatinda akĩhang'a kana gũkũ Thĩka ũguo, hwaĩ-inĩ agoka na kamũgate. Oka na kamũgate, tiga kũ ignore, nĩ kahuti. Amen. Karonania he handũ hena kĩ? Hena mũtĩ. Amen. There is a hope somewhere. Na koguo rĩ, never ignore, go celebrate the small successes thĩinĩ wa mũtũrĩre. They mean a lot, na nĩkĩo twĩragwo atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria gĩaku ona kĩngĩoneka ta gĩkĩ, ta gĩkĩ nini, you'll prosper and grow. Kahuti gakonania wa mbere atĩ nĩ harĩ mũtĩ. Number 2, kahuti gakonania mĩtamaiyũ ndĩkũraga maĩ-inĩ, ĩkũraga kũndũ kũmũ. Koguo Nuhu ona tuonete handũ hau homũ, nĩamenyire nĩ kũrĩ handũ homũ somewhere. Amen. There is a dry land somewhere. Although ndirĩ ndahona na ndingĩkwĩra nĩ the right kana left kana whatever, the fact that kahuti ka mũtamaiyũ nĩ goka, nĩ harĩ handũ homũ mĩtamaiyũ ĩreka atĩa? Ĩrakũra. My dear brothers and sisters, remember kaũndũ kau kanini ũtukũ ũcio watukithia tũikoin tũu tũnini wa make profit. Understand there is a dry land somewhere that God is preparing for you. Amen. Number 3, Nuhu akĩmenya. Yes, mĩtĩ yothe nĩ yomĩte, ithukĩ nĩcio ciatũrĩte mĩtĩ nĩ mĩbuthu thutha wa gũikara mwaka mũgima gũtarĩ na ũtũũro, kila kĩndũ nĩ gĩakuĩte. Nuhu kahuti kau gakĩmwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa kũrarĩ gĩkuũ rĩ, muoyo nĩ wambĩrĩirie kwarahũka. Amen. Gĩthukĩ nĩ kĩambĩrĩirie gwĩka atĩa? Gũthundũka. You know, tondũ kũu rĩ, mĩtĩ ĩyo yothe nĩ yabuthĩte nĩ ũndũ wa maĩ, but believe me, mĩri rĩ ndĩabuthĩte, no kũrĩa yekaga atĩa? Yarĩaga. Na rĩu Nuhu kuona kahuti akamenya for sure life has come where there was death. Amen. Mũtũrĩre nĩ wambĩrĩria rĩngĩ. Gĩthukĩ kĩrĩa tũraigaga nĩ gĩkuũ, gĩthukĩ nĩ gĩkuũ atĩa? Nĩ gĩthundũku. My dear brothers, my dear sister, gasign kanini thĩinĩ wa mũtũrĩre, it can be an indicator of very big things. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egwĩtwo, ũndũ wetwo Elijah, marĩkia kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli, agĩtũma mũteithĩrĩria wake, akiuma harĩa nja, akĩũrio nĩkĩ ũrona, akĩcoka thĩinĩ akiuga hatirĩ kĩndũ ndĩrona. Agĩũka akĩrwo thiĩ rĩngĩ, nĩkĩ ũrona? Akiuga hatirĩ kĩndũ ndĩreka atĩa? Ndĩrona. Agĩtũmwo rĩa gatatũ, akĩũrio nĩkĩ ũrona? Akiuga ndĩrona gatu kanini kaigana ta guoko gwake kwa mũndũ. Akĩrwo atĩrĩrĩ, it is time to leave, tondũ tũtanakinya gwa kwĩyũa tũgũkorwo turĩirwo nĩ mbura, na gũtiairĩte mbura thĩinĩ wa mĩaka 3.5. Gatu kau kanini kaigana na guoko kwa mũndũ nĩko karaciria mbura ĩrĩa ĩkũgwa thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo for 3.5 years it was ended. Mũteithĩrĩria wake onaga tarĩ o gatu kanini, but in it the small things were the seed. Ũmũthĩ ũngĩona mbegũ cia mĩtĩ ĩrĩa mĩnene nĩ gabegũ kanini kombũragwo nĩ rũhuho na ndũngĩkahe meaning ya mũtĩ, no rĩrĩ kau kanini ndũkanaire kĩambĩrĩria kĩnini Ngai nĩ atũraga muoyo. Amen. Kĩambĩrĩria kĩu kĩnini, it tells you a lot. Number what? Tuma number? Number 4. Number 5. Na twĩra atĩrĩrĩ, the lesson number 5. Kĩrĩkanĩro gĩkaiga atĩrĩrĩ, Nuhu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa aimire, maĩ nĩ maima, maĩ nĩ moma, na maũndũ mothe nĩ matuĩka nĩ marĩka. Nuhu rĩ, kĩrĩkanĩro gĩkaiga atĩ nĩ oimire nja hĩndĩ ĩrĩa arorire nja ũrĩa kwahanaga, akĩona thĩ ndĩhana ũrĩa amĩtigire. Thĩ ndĩhana ũrĩa amĩtigire. Atigĩte thĩ yarĩ na kamũkawa, atigĩte thĩ yarĩ na andũ mamwaragĩria ũru, atigĩte thĩ yarĩ na nyũmba nyingĩ, kila kĩndũ nĩ kĩhumbĩrĩtwo nĩ maĩ, gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ kĩndũ, gũtirĩ nyamũ. Na rĩu rĩ, Nuhu nĩ aima nja. Aima nja rĩ, kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, Nuhu ona aima nja rĩ, angĩathire kũ thĩinĩ wa mũtũrĩre? There are time that comes that everything familiar nĩ thiraga, kĩndũ kĩrĩa gĩothe woĩ gĩgathira, ũgakorwo wekora thĩinĩ wa thĩ ĩngĩ you knew nothing about it. Thikũ ici ũmũthĩ mũndũ nĩ arorara cancer akambĩrĩria gũthondekwo kemo na ndũ na ndũ na ndũ, akendia ploti ciake, akahũthĩra pension gake, akahũthĩra ũtonga wake wothe, athiĩ akarigitwo kũrĩa India na kũrĩa kũngĩ andũ mararigitĩrwo. Thutha wa gũcoka mũciĩ, agacoka mũciĩ e mũhonu, acoke mũhonu, no akaunti ndĩrĩ kĩndũ, share nĩ ciendirio, mathĩna marĩa arakorana namo akoria ona tondũ ndahona rĩ, mũtũrĩre ũgũthiĩ na mbere atĩa kuma haha? Ĩno nĩ thĩ itoĩ. And some of us magakinya handũ makaiga kaba nguĩte handũ ha gũtũra thĩinĩ wa mũtũrĩre, tondũ ndirĩ na time ya gũthũkũma rĩngĩ na gũcokanĩria indo rĩngĩ, na indo ciakwa nĩ ciathirĩra mũrimũ-inĩ, nĩ kaba ona itangĩrahonire. Some have gone to that level, magatuĩka depressed. Mũndũ watũrĩte na gĩkeno thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai akaga gĩkeno, mũroka kũmwĩra celebrate nĩ mũhonu, no nake akarora tondũ ndahona rĩ ndĩrĩrĩaga kĩ, tondũ ndahona rĩ ndĩrĩnyuaga kĩ, tondũ ndahona rĩ arata akwa marĩkoragwo marĩa. My dear brothers, my dear sister, hĩndĩ ĩrĩa wekora thĩinĩ wa thĩ you know nothing about, thĩ ĩrĩa ũtaratũraga rĩ, what do you do? Nuhu kĩrĩkanĩro gĩgatwĩra hĩndĩ ĩrĩa erirwo aime thabina, kĩra Ngai niĩ ndiroima, niĩ ndiroima, tondũ ndĩroima thiĩ kũ? Ta wĩ imagine wĩ thĩinĩ wa thĩ keno wĩ ika, ũngiuma rĩ, ũngiuma ũthiĩ kũ? Ũmũthĩ ũyũ nĩ ũkuma ũthiĩ harĩa supermarket, nĩ ũkuma ũthiĩ Rũirũ, nĩ ũkuma ũthiĩ Nairobi. Nairobi ĩyo nĩ yathirire, Rũirũ rũu nĩ rwathirire, Thika ĩyo nĩ yathirire, na wĩ kĩrĩma igũrũ, kĩrĩma mbogo kũrĩa igũrũ, ũreyũria atĩrĩrĩ, ndĩraima thiĩ kũ? Amen. Ndĩraima thiĩ kũ? Hĩndĩ ĩrĩa aregire kuma, kĩrĩkanĩro gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, and this is very, very, very important. Ngai rĩ agĩũka. Verse number 16. This was by order. Tondũ Nuhu rĩ, ona wekora thĩ ũtoĩ ũhoro wayo rĩ, life must continue. Kĩrĩkanĩro gĩkamwĩra, umba thabina we mwene na mũkaguo na ariũ aku na aka ao. Can you see the order? We mwene mũrĩ hamwe na mũkaguo na ariũ aku na aka ao. Kĩrĩkanĩro gĩkaiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũkũrora erwo aime thabina, tondũ Ngai rĩ, he is about kũnina thabina ĩyo. A time in life that we are pushed outside our comfort zone. Kũu tũraigua ta twĩ safe. And God always pushes us from the comfort zone. Ũrenda thabina, ũrenda gũikaraga thabina-inĩ, akwĩra umagare, ũkaga kumagara. Agakwĩra, my dear brother, this is not an excuse. Ti tafadhali, ĩka atĩa? Uma. It is unfortunate that andũ aingĩ aitũ, why we may not be succeeding in life or why we cannot do exploits, nĩ tondũ we want to do everything that is within the ark. Kĩndũ kĩrĩa gĩgũtũtua comfort. No rĩrĩ, Ngai araiga atĩrĩrĩ, you have to go to the world that is not familiar with you. Amen. Mwandĩki ũmwe akĩandĩka, you will never explore new oceans until you lose the fear of seeing the shore. Angĩkorwo hĩndĩ ciothe ũrenda kuona shoreline harĩa, ũrona thĩ nyũmũ, you will never explore new oceans. Amen. We are called to explore new levels, to go to new stages. No nginya tume the comfort zone to get to the next level. Kĩrĩkanĩro gĩkaiga atĩrĩrĩ, verse number 18. Hĩndĩ ĩrĩa Nuhu erirwo aime ũguo, you see, mũtumia wa Nuhu akiuga niĩ ndingiuma. Akiuga ihe kana mwana mũkũrũ no ta kĩ, no ta ithe. Kĩrĩkanĩro Ngai akũheanĩte instruction, verse number 16. Ume we mwene hamwe na mũkaguo na ariũ aku. Number 1 was Nuhu, number 2 was mũka, na number 3 arĩ ariũ ake. Verse number 18 ĩkaiga atĩrĩrĩ, Nuhu akiuma, no arũmĩrĩire ariũ ake, no arĩ arũmĩrĩre, no arĩ arũmĩrĩre nĩ mũtumia wake. You know, no mũtumia agĩcoka na thutha akiuga reke ihĩĩ ciambe ciĩke atĩa, ciume. Na wanyaciara we, airĩtu a ahiki aihĩĩ ciake ikiuga mũkũrũ, angĩkorwo ndũraima na ithuĩ tũtireka atĩa, tũtiraima. Hau nĩho mũkũrũ aimire, atumia a ariũ ake nĩho mekire atĩa, mamũrũmĩrĩire. Na watho ũgĩcenjia kuma hĩndĩ ĩyo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, ĩkiuga atĩrĩrĩ, ũrĩa canonical yandĩkĩtwo, tĩa thoguo na kĩ na nyũkwa, ti tĩa nyũkwa na thoguo. Watho wandĩkirwo tĩa thoguo na kĩ na nyũkwa na matukũ maku nĩ mekũingĩha tondũ rĩrĩa merirwo maime thoguo nĩaimire nyũkwa rĩ agĩka atĩa agĩtithia no ngarĩ niĩ nyandĩkĩte agĩtithia. And so kĩrathimo kĩrĩa mũthenya ũyũ tũraria ũhoro wa Mother's Day ũtanatũmĩra mũkũrũ 2,000 mũthee atũmĩrwo cigana 3 tĩa thoguo na kĩ na nyũkwa. It starts in that order. We cannot change the order. The order has blessings. Amen? The blessing is in the order. Tĩa thoguo na nyũkwa. Nake mũthee ũgwati woka nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũkorwo mbere. And hĩndĩ ĩrĩa Ngai arorire ũguo na cenjia watho ũcio, I want to bring you to the final point, number 6. Ngai akĩona ũndũ nĩ waritũha ũyũ. Mũndũ ũgwĩtwo Nuhu hĩndĩ ĩrĩa aimire thabina-inĩ, kĩrĩkanĩro gĩkaiga. And this is the most weighty part thĩinĩ wa scripture. Nuhu rĩ hĩndĩ ĩrĩa aimire akĩrutĩra Ngai igongona tondũ nĩ amaboci kuma na maima rĩ, imagine maharũrũka kuma kĩrĩma igũrũ maikũrũka kũrĩa thĩ tondũ matigũtũra kĩrĩma-inĩ. Kĩrĩkanĩro gĩkaiga atĩrĩrĩ, verse number 20 and 21. Nuhu thutha wa kũrutĩra Jehova kĩgongona na nyamũ imwe iria ciarĩ kuo, verse number 21, Ngai akĩhĩta na rĩtwa rĩake akiuga atĩrĩrĩ, na ũandarine kĩrĩkanĩro gĩaku angĩkorwo wĩ nakĩo. Kĩrĩkanĩro kĩraiga nake Jehova aigua atĩ mũcingo wa nyama icio nĩ mwega rĩ. Can you underline that? Aigua mũcingo wa nyama nĩ kĩ? Nĩ mwega. Korwo mũcingo wa nyama warĩ mũũru, Jehova ndangĩekire the next course of action. Aigua nĩ mwega rĩ, akĩĩra, ti kwĩrwo erirwo, agĩka atĩa? Akĩĩra na ngoro, ndigacoka gũthahĩria andũ tĩĩri rĩngĩ, nĩ gũkorwo methugunda marĩa ngoro ciao ithugundaga makoragwo marĩ moru o kuma arĩ mũnini. Ona ningĩ ndigacoka kũhũra kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo toguo njĩkĩte. Jehova ona confusion ĩrĩa Nuhu arĩ nayo na mũciĩ wake, akiuga ndagacoka gũcokera kũnina thĩ na maĩ kana gwĩka gĩko ta kĩu. Finally rĩ, akĩũrio agĩkaga atĩa nĩ Jehova ũrecokeria, akĩaria kiugo, the most important verse thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro according to the many scholars ĩkĩandĩkĩrwo hau, verse number 22. Jehova akiuga atĩrĩrĩ, and you take this anywhere. Hĩndĩ ĩyo rĩ, Jehova akiuga hĩndĩ ĩrĩa yothe thĩ ĩgũtũũra, as long as the world lives, gũtikaga Ihinda rĩa mahanda na ihinda rĩa kĩ? Rĩa magetha. Ihinda rĩa heho na ihinda rĩa kĩ? Rĩa ũrugarĩ. Ihinda rĩa themithũ na ihinda rĩa gathano. Gũtikaga ihinda rĩa nduma na ihinda rĩa gũkĩa. Amen. God instituted seasons. And he said, ndĩrĩpanishaga andũ wholesale, ndĩrĩtwaraga andũ through seasons. Ihinda rĩa kũhanda na ihinda rĩa kũgetha, ihinda rĩa heho na ihinda rĩa ũrugarĩ, ihinda rĩa nduma na ihinda rĩa gũkĩa. Gũtirĩ hĩndĩ mahinda mau makaga. My dear brothers and sisters, nĩ gũkoragwo ihinda rĩa nduma rĩũkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na nduma ĩgatumana, ũkaga kuoneka nĩ andũ. Ona tũgĩcagũrana haha, ũkĩenda ũcagũrwo gũtirĩ mũndũ ũrakuona. Nĩ kũrĩ hingo mũrimũ ũkaga ũgakorwo wĩ nduma-inĩ, ũragie Ngai wakwa ũndiganĩirwo nĩkĩ? No imagine hĩndĩ ĩyo wĩ nduma-inĩ nĩ kũrĩ ũngĩ wĩ ihinda rĩake rĩa ũtheri. Kamera ciothe nĩwe irorete, mũtũrĩre wake ũrathiĩ ũrĩa angĩenda, ararĩa kĩrĩa endaga, akanyua kĩrĩa endaga, agathiĩ kũrĩa endaga, agetũraga o ta ũrĩa ekaga atĩa? Endaga. E ihinda rĩa ũtheri na e ihinda rĩega mũno rĩna ũtheri mũnene. My dear brothers and sisters, nĩ kũrĩ hĩndĩ twĩkoraga ihinda rĩa heho, ndũngĩthiĩ kũraya. Ihinda rĩa heho mũtũrĩre-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mothe maratuĩka they are very pressing to you, ndũrahota kwĩgariũra, no thĩinĩ wa kũndũ kũu kwĩ heho, mũkerwo mũikare thĩinĩ nĩ ũrĩa heho ĩ nyingĩ. Nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ ũrugarĩ ũrĩa wĩkuo andũ nĩ ndirica marahingũra nĩgetha heho ĩke atĩa? Ĩingĩre. Amen. Nĩ kũrĩ hingo hĩndĩ ĩrĩa ũragetha, nĩ kũrĩ angĩ nĩ kũhanda mareka atĩa? Marahanda, marahanda kĩrĩa makagetha. Understand thĩinĩ wa mũtũrĩre ũmũthĩ ũyũ, tiga kwĩgerekania na niĩ. Rĩngĩ nĩ ihinda rĩa kũhanda, hĩndĩ ĩrĩa wĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Rĩa kũgetha. Tiga gũteng'erania na niĩ, tondũ rĩngĩ ihinda rĩrĩa ndĩ nĩ ihinda rĩa ũrugarĩ, ndĩrathiĩ hingũrĩte gĩthũri tondũ nĩ ihinda rĩa ũrugarĩ, no we nĩ burana ya kĩnyau ũretha nĩ ũrĩa heho ĩkire atĩa? Ĩingĩhire. Nĩ koguo understand your season ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Tiga gwĩciria ithuothe twĩ handũ hamwe. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ ũtheri-inĩ, arĩa angĩ ti gũkĩga marĩ akĩgu, me ihinda rĩa nduma. We wĩ ũtheri-inĩ rĩ, celebrate and enjoy, tondũ ihinda rĩa nduma nĩ rĩreka atĩa? Nĩ rĩroka. Understand where you are. Wewe no ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩ, ũkaigua you are stable rĩ, ihinda rĩaku, you are at your best. Tiga kuona karĩ arwaru harĩ ũndũ matekĩte atĩa, matekĩte nĩ ihinda rĩrĩa me thĩinĩ warĩo. Understand maũndũ merĩ. Number one, seasons. Mũndũ e season yake. Understand your season. Na Ngai ndagatũpanici ithuothe ta ũrĩa apanicire Nuhu na akĩnina andũ othe. He is using seasons. Now, wĩ thĩinĩ wa ũtheri, ngũra ngirobu na ũrĩhe Kenya Power tondũ nduma nĩ ĩreka atĩa? Nĩ ĩroka. Are we together? Nduma nĩ ĩroka. Wĩ ihinda rĩa ũrugarĩ rĩ, ambĩrĩria kũgũra nguo cia heho tondũ heho nĩ ĩreka atĩa? Nĩ ĩroka. Are we together? Hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũgekora ũkĩhanda rĩ, handa gĩtĩo, handa wĩhokeku, handa gũtĩĩa arĩa angĩ, handa kwĩnyihia, tondũ ihinda rĩa kũgetha nĩ rĩreka atĩa? Nĩ rĩroka. Understand number two, seasons are not respecters of persons. Season itigũtĩaga. We nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũtĩĩa mahinda. Kwagĩa heho rĩ, nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũgũra burana cia heho. Ti ũthiage in the name of Jesus, nĩ ndakomandi heho ĩthire. Heho yũkĩte ihinda rĩa kĩ? Rĩayo. It is in its season. Prepare well, because seasons will not respect you. It is you gwĩbanga or respect the seasons. Amen? Koguo hĩndĩ ĩrĩa wekora wĩ nduma-inĩ, thitima ndĩrĩhagwo wĩ nduma-inĩ, ĩrĩhagwo hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ kĩ? Nduma-inĩ. Season will not respect you. Respect the seasons. However, number three, understand seasons are seasonal. Seasons are seasonal. Gũtirĩ mahinda matũraga, heho ndĩtũraga, riũa rĩtitũraga. Last week nĩ kũrauraga, ũmũthĩ nĩ gwĩkĩte atĩa? Nĩ kwarĩte. Tiga kũmena. Understand seasons are seasonal. Nĩ ũmũthĩ itarĩ, nĩ ũmũthĩ itakinyanĩire. Who knows? My next season will be better. Tondũ hĩndĩ ciothe tũhoyaga, my tomorrow will be better than today. Seasons are seasonal. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, and the people say, Amen. Mwathani agocwo. Nĩtũhũrĩrei mũtungatĩri rũhĩ rwega. Thengiũ mũtungatĩri, Ngai akũrathime na agwĩke wega. O mũndũ nĩ akua ihinda rĩake na maũndũ make, tũthiĩ nĩgetha Ngai nĩwe akwendaga tũigue. Ithuĩ aronete tũtirenda gweterera, na rĩu nĩ atwĩra maũndũ marĩa tũkũborwo nĩgetha tũmweterere tũkirĩrĩirie tũkĩhoyaga. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩa kũheana indo citũ na tũgũtongorio nĩ Joseph Elda Kamau. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani arogocwo. Tũtikĩhũrĩre Ngai rũhĩ rwega. Nĩ ũndũ wa gũtwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũhetũkĩra ndungata yake na nĩ twathoma no mũndũ harĩ kĩrĩa inũkia atĩ twetagĩrĩre Ngai tũtegũthethũka na Ngai ndariganĩirwo nĩ ithuĩ mũthenya wake wakinya no egũtũririkana na no ĩrĩtwĩka wega ningĩ twakĩrĩkĩrĩrio nĩ atĩ tũkũrane mahinda na nĩgetha twĩnyihie na twathĩke Ngai witũ athiĩ na mbere na gũtũrathima nĩ ihinda rĩa kũrehe icunjĩ cia 10 na mĩhothi itũ no ta ũrĩa twĩkaga kanitha ũyũ witũ arĩa mena icunjĩ cia 10 na ngũmoria na gĩtĩo mũno mokĩre moke haha mbere tũrehere Ngai icunjĩ citũ cia 10 maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Alawii 27 mũhari wa 30 moigaga atĩ icunjĩ cia 10 cia magetha ma mĩgũnda itũ marĩ ma mbegũ kana me ma matunda nĩ ma Ngai ũguo tũkamarehaga nyũmba-inĩ yake nao maturia ndu na ithuĩ tũrũgame twĩ kanitha Amen. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa mũno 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 Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkania rũcinĩ rũrũ rwega na mĩaraho ĩno maũndũ marĩa mothe watũririkania kũgerera ndungata yaku. Twakũhoya ũmĩrathime agĩthiĩ na mbere na gũtambia injiri yaku ona ithuĩ tũteithie tũikare kũringana na wendi waku noguo watwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩu Ngai wa matu-inĩ ciana ciaku nĩ cioka mbere ya kĩgongona gĩaku mena icunjĩ cia 10 o ta ũrĩa ũmathĩte tondũ nĩ ũmerĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 3:9 atĩ magagũtĩĩa na magetha ma kuma mĩgũnda yao na ũkamerĩra atĩ Ngai wa matu-inĩ nawe makũmbĩ mao marĩtũraga maiyũrĩte magetha nayo ndibei ĩrĩkoragwo nyũmba-inĩ ciao ĩ nyingĩ. Ũguo Mwathani aya matambũra atĩ kĩrĩa gĩothe menakĩo nĩwe ũmahete Ngai wa matu-inĩ ũngĩroamũkĩra gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa 10 makũrehera nyũmba-inĩ yaku Mwathani na wĩtĩkĩre tu ũmarathime no ta ũrĩa ugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Maraki 3 atĩ Ngai wa matu-inĩ makũgerie nawe nĩ ũkũmarathima na irathimo nyingĩ na ũmakũmĩre tũgunyũ tũrĩa tũrĩaga mĩmera yao. Mwathani ũrĩetĩkĩra gũkĩmakũmĩra tũgunyũ tũu ũngĩrotuma mahoro mĩhuko-inĩ yao na nĩgetha gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa gĩatigara Mwathani ũkĩtheremie na ũkĩandandũre na nĩgetha ona magĩũka kiumia kĩu kĩngĩ na hĩndĩ ĩngĩ makonaga gĩa kũrehe nyũmba-inĩ yaku. Kĩmarathime hamwe na ciana ciao na mĩciĩ yao mabiacara mao arĩa mandĩkĩtwo mawĩra marathime na ũthiĩ na mbere na gwĩka na kũmeka wega. Nacio mbeca icio Mwathani cigĩũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani ũroteithia cirute wĩra ũrĩa Mwathani ũgũkũgocithia na ũrĩa ũgũtũma ngumo yaku ĩhunje matũũra-inĩ na mabũrũri-inĩ nĩgetha arĩa matakũmenyete makũmenye. Nĩ ũheri tũrĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na Mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Deacons moke na nĩgetha maige ikabũ ici tũrute mĩhothi. Ndigatiga kuga Jesu we mwendwa wakwa kuma ndamenyana nawe niye ndingĩrira nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene nĩũgegetie ngoro yakwa Mwathani nĩkĩo nguga ndigatiga kuga Jesu we mwendo wakwa kuma ndamenyana nawe niye ndingĩrira nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene nĩũgegetie ngoro Nĩũhotete ngoro yakwa Ngũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko Ngũkwambararia mũthenya riũa rĩgĩtuamba Ngũkwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda Nĩũgegetie ngoro yakwa Nĩũhotete ngoro yakwa Ngũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko Ngũkwambararia mũthenya riũa rĩgĩtuamba Ngũkwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda Nĩũgegetie ngoro yakwa Nĩũhotete ngoro yakwa Nĩũgegetie ngoro yakwa Nĩũhotete ngoro yakwa Nĩũgegetie ngoro yakwa Nĩũhotete ngoro yakwa O rĩngĩ Ngai nĩ tũraiga wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mwĩhokeku. Mwathani nĩ ũtũhete mĩgũnda kũrĩa tũthiaga tũkarĩma, tũkagetha, tũkendia na tũkona umithio. Nĩ ũtũhete mawĩra kũrĩa twandĩkĩtwo, kũrĩa tuonaga mĩcara, Ngai wa matu-inĩ. Nĩ ũtũhete ona mabiacara kũrĩa twendagia na tũkona baida. Na nĩ twarehe gĩcunjĩ kĩnini kĩa icio nyingĩ ũtũhete nyũmba-inĩ yaku na nĩgetha ihũthĩke ũthamaki-inĩ ũyũ waku Ngai. Mwathani twagĩkũhoya wamũkĩre mĩhothi ĩno itũ Ngai wa matu-inĩ na kũu yoima ndũkanetĩkĩre gũkaga kuo. Andũ aku makiumagara na magĩcoka maimagarage nawe na magacoka mena ngatho tondũ nĩ ũrĩkoragwo marathimĩte. Twahoya ũgitĩre mawĩra mao ona ũmarathime. Ngai wa matu-inĩ na warĩa matanahota kũruta tondũ matiuma twagũthaitha ũmaririkane na njĩra ya mwanya na ũmarathime. Na nĩgetha tũgĩũka haha thutha wa kiumia kĩmwe magoka na gĩkeno kĩingĩ makũrutĩre tondũ nĩ magakorwo nacio. Rĩu Ngai wa matu-inĩ nacio nayo mĩhothi ĩno reke ĩrute wĩra waku nĩgetha ĩkũgocithie na nĩgetha aingĩ makũmenye na magũtĩe. Nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na Mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. Mwathani agocwo akinya mũico wa mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ niĩ ngũmũtongoragia tondũ Mrs. Kimemia nĩ ngenagĩra Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Twakũgatha na twakwambararia Ithe witũ nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ti-itherũ we nĩwe ũtũkinyanagĩria maũndũ marĩa wendete matuĩke ma kũgĩa thĩinĩ wa mĩtũrĩre witũ. Nĩ tũkũhoya atĩ thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ Ithe witũ tũkwerekera tũkuone thĩinĩ wa maũndũ mothe marĩa tũgwĩka Ithe witũ ũkorwo ho. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtamenyekanaga ũrĩa gĩtariĩ kĩroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai na mũmwendete. Kĩrathimo kĩu kĩromũhe thayũ kũrĩa gũtarĩ thayũ. Kĩrathimo kĩu kĩromũtũũrĩra njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra. Kĩrathimo kĩu kĩromũhumba riri kũrĩa gũtarĩ riri. Kĩrathimo kĩu kĩromũgeria kũrĩa gũtarĩ ũgwati. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrokoragwo hamwe na inyuĩ na mĩciĩ yanyu hĩndĩ ĩrĩa mũikarĩte thĩ na hĩndĩ ĩrĩa mũgũthiĩ na njĩra, kũrĩ ũtukũ na kũrĩ rũcinĩ, mũkiumagara na mũgĩhũndũka. Kĩrathimo kĩu gĩkorwo hamwe na inyuĩ. Kĩrathimo kĩu rĩ kĩrotũũra kĩmũhete gĩkeno thĩinĩ wa ngoro cianyu na meciria manyu. Kĩrathimo kĩu kĩrokinyĩra arĩa mwendete, arĩa mũririkanagia Ngai ũhoro wao o kĩroko o kĩroko na o hwaĩ-inĩ o hwaĩ-inĩ. Kĩrathimo kĩu kĩrotũũra kĩmwambararĩtie kuma rĩu Kĩrathimo kĩu kĩrotũra hamwe na inyuĩ na gĩtũre hamwe na ciana cianyu cigũkuhĩ na cikũraihu. Kĩrathimo kĩu kĩromakinyĩra kuma rĩu tene ona tene. Amen. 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 Mwathani agocwo. Praise team as we return Bible back to the vestry. Bwana asifiwe. Tusimame. Jehova mwathani kuma ũkĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ kumona ũgocirwo gũcokerera. Ni Jehova mwathani kuma ũkĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ mona ugoshiro gushokerera baba mona ugoshiro gushokerera imbere ya ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mona ugoshiro gushokerera. Nĩwe riumaga rĩro rĩakwa